Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ Mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre ũrathia mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga iikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na nĩmenyete wega nĩ gũtwo njĩtĩtwo na ngathurwo nĩ Mwathani na ngatuĩka wa kũnyamũra. Wĩ karibu sana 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 thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ kana ũtungata-inĩ wa kĩroko gĩa kiumia rũcinĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhonokia ona gũthura na kũnyamũra. Na ngamenya wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte na nĩwe ũnjĩhokeire na ngamenya nĩ ngũũruta o ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na nĩ ngũũruta o ũrĩa gũikaire na ũrĩa gũtariĩ nĩ tondũ mwĩto wa Ngai nĩ wa Ngai. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday, nĩ kiumia iria tũtũnganaga makanitha-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngĩona nĩ wega twambage kũgerera haha onokorwo nĩ ithaa rĩmwe mathaa merĩ tũkahoya tu na Ngai witũ nĩ arĩtũiguaga na nĩ arĩtũthikagĩrĩria. Bata witũ nĩ tũkona Ngai. Bata witũ ti kũmenyeka nĩ kĩrĩndĩ. Bata witũ ti kũmenyeka nĩ athamaki. No kiugo kĩngĩhingũra njĩra tũtirĩ na thĩna na ũndũ ũcio. No bata witũ nĩ tũkona Ngai na tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũũ nĩguo ũkoretwo wĩ wendi wakwa, gũkorwo ngĩingĩra Sunday kuma 5 nĩgetha tũgathoma mathaa merĩ kana matatũ marĩa Ngai egũtũhe, tũgacoka tũga connect kũrĩa njatha-inĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩho nĩgetha mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ tũkũbatara gũthikĩrĩria, nĩ ũndũ tũkũbatara kwĩruta, nĩ ũndũ tũkũbatara gũthoma nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe mũruti wa wĩra ũyũ niĩ ona ti niĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wĩhokagĩra wĩra o andũ arĩa ũkwenda. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa aya wehokera gũkorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Theophilus TV mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa YouTube channel yakwa ĩrĩa ũndathimĩte nayo. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngagũkumia na ngakũgooca nĩ tondũ ũkoretwo wĩ Ngai. Ndahoya hinya mwerũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndahoya ũtorania mwerũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndingĩhota Ngai wakwa mwathani wakwa ũtahotithĩtie. Ndingĩhota kwaria ũtandeithĩtie kwaria. Nĩ njũĩ cioho nĩ nyingĩ iria irĩ rĩera-inĩ, nĩ njũĩ cioho nĩ nyingĩ iria iturĩirio maru, nĩ njũĩ cioho nĩ nyingĩ iria iroherwo tũburi-inĩ, nĩ njũĩ cioho nĩ nyingĩ iria iroherwo nyũmba cia na thĩiniĩ. Nĩ njũĩ cioho no nyingĩ iria iraikarĩrwo mĩcemanio thĩ igacirĩrwo ũtukũ na mũthenya. Nĩ njũĩ cioho no nyingĩ kũrĩ iria irabanga kũhũrĩrwo thimũ na kwarĩrio na maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie maũndũ maya mothe na ũgakorwo wĩ Ngai na ũgakorwo wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũguũragia maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũguũragia maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mbaara ciothe cia wĩra waku nĩ ciaku, nĩwe ũrũaga na nĩwe ũhootanaga. Hootanĩra athuri aya Ngai maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, hootanĩra atumia aya maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, na ũhootanĩre maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nyita guoko arĩ we Mwathani, nĩ tondũ ingĩnyitwo nĩ arĩa marĩ akwa no mandekie. Ingĩnyitwo nĩ arĩa marĩ aitũ nĩo matuagĩra andũ macira. Ingĩnyitwo nĩ arata no magũtigĩre barabara gatagatĩ. O nawe wagũire moko-inĩ ma Jehova Jire, na ũkĩmwĩra akwehererie gĩkombe gĩkĩ kĩa ruo na kĩeha o na maithori. Nĩngũgũtĩĩa mũno wee Ngai wa igũrũ, wee ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngakwambararia mũno, nĩ tondũ o na rĩrĩa Daudi athinĩkanirio, nĩakaire, na akiuga erirĩria kũgwa moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Akiuga erirĩria kũgwa moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri mũingĩ. Thĩ ĩno nĩ ĩtũthinĩkanagia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Arata nĩ matũthinĩkanagia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. No niĩ nderirĩria kũgwa o moko-inĩ maku. Moko-inĩ ma andũ aitũ, andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe noyo mamũgĩtagĩra hinya. Arĩa twĩtanĩtio nao no makũgĩtĩre hinya. Arĩa mũrĩaga na mũkanyua nao no makũgĩtĩre hinya. No moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ marĩ ũmenyereri mwega. Moko-inĩ maku Ngai wakwa nĩ marĩ ũtugi mũnene. Moko-inĩ maku nĩ marĩ wĩhokeku mũingĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ moko maku nĩ marĩ wohanĩri mwega, moko maku nĩ marĩ ũmenyereri mwega, moko maku nĩ marĩ thayũ mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetĩkia wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkanareke nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũhinga. Ndũkanareke ndĩhithĩre andũ aya na ũndũ wa mũthemba o na ũmwe. No reke njaragie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Agũkĩiyũkia magakĩiyũkia, agũgĩteithĩka magateithĩka. No mũgambo ũyũ ndũkanareke ndĩũcenjie, kiugo gĩkĩ ndũkanareke ndĩkĩgarũre, ndũkanareke nogithie andũ aya Mwathani mũrutĩre wao wa wĩra, ndũkanareke Ngai ndĩmakuithie mĩrigo mĩritũ matangĩhota. Nowe Ngai reke ngũthaithe wĩtĩkĩre gũthaithĩka, reke ngũhoe wĩtĩkĩre kũheana, ĩtĩkĩra kũigua tha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra waku kĩũmbe, gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ thĩ harĩa ĩkinyĩte wĩra waku nĩ wagĩirwo kĩene. Nowe wĩ Ngai ũrũĩte mbara na akahotana, mbara ciaku wahotanire tene. Nĩngũkwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩngũkwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ, ngĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ta waku. Nĩndakwambararia mũno ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũthereria kĩgongona gĩkĩ, ĩtĩkĩra kũndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩndakwambararia mũno, wĩ ũringaga ciama, wĩ ũhonanagia, we wĩkaga maũndũ manene, we wambararagia andũ arĩa ũkwenda ndoiga wĩ Ngai, wĩ ũtũgagĩria andũ aku Jehova wĩ mũtheru, wĩ ũtwaranaga na ndungata na ngombo cia wĩra waku, ti itherũ we nĩwe Ngai, we nĩwe ũmenyagĩrĩra ngoro cia arĩithi, we nĩwe ũmenyagĩrĩra ngoro cia anabii, we nĩwe ũmenyagĩrĩra ngoro cia arutani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndeiga moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku, ona tũkĩhoera mabataro maitũ, tũgĩkomita arĩa arwaru moko-inĩ maku, tũkĩhoera maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Jehova ĩtĩkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na twagũkaĩra wamũkĩrie mũkayo witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre, twamathia kiugo gĩaku tũma tũkĩone, twakũhoya tũhe nĩ tondũ wĩ mũheani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana, mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Theophilus TV nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkana thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru, thĩinĩ wa itũra rĩa Eldoret ona thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi kwa hinya wa Mwathani na ngetĩkia maũndũ macio mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo arĩa maramĩcaragia na arĩa maramĩetagĩrĩra na arĩa maramĩhoyagĩra nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkana matũra macio matatũ. Nayo Mũrata wa Ngai FM nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Nairobi na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na maũndũ mothe no megũthiĩ wega ũrĩa Ngai witũ abangĩte na ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte. Tũtirĩ toro, niĩ ndirĩ toro na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũkwambĩrĩria kwĩra arata aitũ arĩa na arĩa matwetagĩrĩra mũno Ngai amarathime na ameke wega, arĩa mahoyagĩra na makahoera ngoro ĩno yakwa mũno. Na makanyitĩrĩra mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, nĩ tondũ matũra macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩiguĩka na mĩtambo ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nayo Mũrata FM ndĩgũkorwo ĩkĩiguĩka o matũra ta macio. Na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thĩinĩ wa Nairobi yothe nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ o mũnene, na nĩekĩte, ndingiuga Ngai ndekĩte. Ngai amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre na amũhe hinya ona amũhe ũhoti, na Ngai witũ amũnyite guoko, nĩ tondũ guoko gwake kwĩ hinya ti kuonju, na guoko kwa Ngai witũ nĩ kũhonokanagia maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amwĩke wega. Wabici citũ igũcoka kũrĩa Membley, igũcoka kũrĩa Membley, ũguo tũtigũtukania maũndũ maingĩ, ũguo nĩ ndĩramenya rĩu mũndũ anyenda arĩnyonaga Membley. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Igũcoka kũrĩa Membley, na hau noho tũgũkorwo na ũtungata wothe wĩgiĩ rĩera, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 13, na nĩ harĩ ciũria njũrĩtio nĩ ndungata ici cia Ngai ciĩgiĩ ũhoro wa Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ndiriganĩirwo, na ũndũ ũcio no ũrangenia. Ambai mũranganie ciũria, na ciana igĩthaka kĩharo-inĩ, ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno, tondũ nĩ monekaga meciria mao nĩ magimara, meciria ma andũ acio nĩ mohĩga, meciria ma andũ acio nĩ makinyanĩra, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ o mothe. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria iria mũragia, nĩ nyonaga nĩ mwĩrutaga kiugo kĩa Ngai, na Ngai amũrathime. Mwĩ karibu sana, nĩ ndona inyuothe nĩ mũingĩrĩte. Lucy Matheri nĩ ndakuona, Nancy Kamau, Sarah Wanja, Evangelist Waithera, Robert Mathenge, nĩ mũndĩritũ na nĩ ũngirĩire mũno. Gertrude Priscilla, Ngai amũrathime mũno mũno. Win Claire, God bless you. Na Nancy Kamau, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na acio angĩ othe tũranyitanĩra nao mwena-inĩ o wothe. Nĩ njũĩ mũbango wa Ngai ndũhana mũbango wa mũndũ, na mũbango wa andũ ndũhana mũbango wa Roho Mũtheru. Twanabangĩrwo mbara nditũ, twanabangĩrwo maũndũ maritũ, twanathinĩkanio, ndanokĩrĩrwo mwena wa rũgongo wa rũgongo, mĩciĩ yanaga thayũ, kwanaga gĩkeno, kanitha cianagaga, no Ngai ndagaga gũka. Ngai ndarĩaga kũnjũkĩra. Onawe gwaku kwanaritũha, Ngai witũ anakũhanda, Ngai witũ anagwĩka maũndũ mega, Ngai witũ anakwĩhokera maũndũ manene. Hai, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ũguo tũkĩingĩra ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrĩkoragwo naguo Ngai atwĩtĩkĩria every Sunday from 5 morning, tũgakorwo naguo mathaa 2 kana 3 marĩa Ngai witũ egũtũhe kamũira tũgũthiĩ kĩgongona-inĩ. Na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na channel nyingĩ itiganĩte, na ngetĩkia Ngai witũ no egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Theophilus TV ĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngehoka Ngai no ĩgũthiĩ na mbere na kũndirikana. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndamũhete rũgano, na nĩ ngwenda kũmũririkania rũgano rũu. Na ũtege matũ, ndamũhete example ya mbũri na thia, na andũ aingĩ matiataũkirwo. Ngĩmwĩra thia nĩ ĩkoragwo na freedom ya kũrĩa mĩrĩo, nĩ ĩkoragwo na freedom ya kũrĩa maboco, ya kũrĩa mahuti mothe ma gĩthaka, ya kũrĩa indo ciothe, tondũ nĩ ĩkoragwo na freedom ĩyo. No ngĩmwĩra mbũri nĩ kũhingĩrwo ĩhingagĩrwo, kana ng'ondu, na yahingĩrwo ĩheagwo mahuti na mathaa, maĩ ĩheagwo na mathaa, kũrĩa ĩrĩaga na mathaa, na ĩrĩaga irio iria ithurĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ĩno ĩna freedom, thia kana gazelle, no ndĩrauma maguta yathĩnjwo, na ĩna mahuti ma mĩthemba yothe. Ĩno ĩhingĩirwo Ĩno yohetwo ĩrathurĩrwo irio, yathiĩ gũthĩnjwo nĩ mũthĩnji nĩyo yumaga maguta marĩa maingĩ. Tafakari ya babu, noguo ndakwĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ ndarĩagĩrwo ng'ũrũ, na Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Ndicenjagia muoroto kana mwerekera, na ndiumaga reri-inĩ. Ĩĩ ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ ĩĩ, na ca ya mũndũ wa Ngai ĩkoragwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai nĩkĩo gĩkĩ, na nĩkĩo tũgũthoma mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩaria mũgambo ũyũ wa mbũri na thiia, nĩ kuona ndonire rũirigo nĩ rwambĩrĩria, mĩako nĩ yambĩrĩria ĩtiganĩte, maũndũ nĩ mambĩrĩria matiganĩte, bũrũri-inĩ, makanitha-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra andũ ikarai mwĩhũgĩte, ikarai mwĩhũgĩte. Nĩ ndaririe na ngĩra andũ mũtigetie Baranaba, na ũndũ ũcio nĩ ndĩũcokerete mũno, tondũ kuohorerwo kĩmaramari kana gũtũgĩria kĩmaramari nĩ ũgwati. Bũrũri, matũũra, ciana, atumia akũrũ, athuri akũrũ makoragwo na thĩna. Ũnyariragĩrwo nginya njera ĩ yaku nĩ ũndũ wa kuohorithia Baranaba. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ itarĩtie mũno mũno wĩgiĩ bũrũri ũyũ, na ndigũtinda ngĩwĩta agent prophecy, tondũ niĩ ndirĩ mũcerere nĩ mahinda. Niĩ ndĩ mathaa-inĩ ma Ngai wakwa, na ndĩ mathaa-inĩ ma Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũingĩre nawe tũthome thĩinĩ wa Zekaria 13, nĩgetha wĩiguĩre tũkĩambĩrĩria rũgendo rũngĩ rwerũ, wĩiguĩre ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana, na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Ti mũthuri wothe ũhĩtũkaga ũgeta baba, ti mũtumia wothe ũhĩtũkaga ũgeta mami, ti mũirĩtu wothe ũhĩtũkaga ũkamwĩta mwarĩ wa maitũ, kana mwanake akahĩtũka ũkamwĩta mũrũ wa maitũ. We nĩwe ũkũmenya, we nĩwe ũgũ choose kĩrĩa ũkwenda gũciaranĩrwo nakĩo, kĩrĩa ũkwenda kũmbanĩrio nakĩo, kĩrĩa ũkwenda gwĩtanio nakĩo. Wenda gwĩtanio na kiugo kĩa Ngai nĩ ũgwĩtanio nakĩo, wenda gwĩtanio na roho wa diviners nĩ ũgwĩtanio naguo, wenda gwĩtanio na matũhũhũ nĩ ũgwĩtanio namo, wenda gwĩtanio na kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai gĩa Theophilus Church nĩ ũgwĩtanio nakĩo. Wewe ndiye utachagua. Wenda gwĩtanio na indo iria njohe na maroho ma kwarahũra ngomi nĩ ũgwĩtanio namo, wenda gwĩtanio na akaridai nĩ ũgwĩtanio nao, no wenda gwĩtanio na Jesu Kristo no nginya wĩnyihie na wathĩke na ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ mũno na ithenya-inĩ, tondũ andũ nĩ manyarirĩirwo mĩciĩ yao, angĩ nĩ matunyĩtwo nyũmba ciao nĩ mabengi, nĩ maharĩrĩirie gũtunywo nyũmba ciao nĩ mabengi, angĩ nĩ meharĩrĩirie gũtunywo mĩgũnda yao, na ndakwĩra tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũgũcaba thĩna ũcio, gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtunywo mũgũnda wake, gũtiramakania cira ũkinyĩte kũ na wĩna ũ, gũtiramakania mehĩtĩte makoiga atĩa. Ndingĩaga andũ manyihĩire 7 a nyũmba na mĩgũnda, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, na ndakorwo mwarĩrĩte mũno haha, anyandĩkĩire message rũcinĩ, na ndaigua ruo mũno, ndera Ngai ĩhĩ, nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri kũrũgama ta ũthĩnjĩri, nĩ ihinda rĩa ũrĩithi kũrũgama ta ũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũgitĩre nginya thigino ya andũ aya, ũgitĩre nginya thigino ya andũ aitũ. Nĩ tũkũhoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mwĩtĩkie nĩ tũkũhoya na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia araroka kũnyandĩkĩra message mena mũthuri wake na ciana ciao, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa magereirio. Mũndũ nĩ oyaga karũni, ona ithuĩ no tuoya tũmarũni twĩcirĩtie nĩ tũkumĩra, no ũgakora nĩ kwahĩngĩcana. Ndũkanathekerere mũndũ na ndũkanorote mũndũ, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, wĩtĩkie mathaa matiĩthira, mathaa 72 matiĩthira, Ngai atakũringĩire kĩama na Ngai atekĩte ũndũ. Bwana asifiwe sana. Mbeca ici mũthuri ũyũ arakaya nĩcio, to tũhoyagĩra mabataro maitũ ũmũthĩ. Ũmenye arakaya tondũ oeire mwarĩ wa nyina rũni na akĩmuoera na mũciĩ wake. Mũthuri agĩcoka akiumagara. Mũthuri oimagara eciragia mwarĩ wa nyina nĩ acabicaga rũni, no agĩkora nĩ ndũrĩka tondũ nĩguo andĩkĩte. Ngĩkora mwarĩ wa maitũ nĩ atũrĩkire na nĩ ateithĩkire. Rĩu ciana ciakwa iraikio nja, nĩ ndĩratigire wĩra bũrũri ũrĩa ndĩrarutaga na maũndũ ta macio. Na nĩ mũthuri mwĩhokeku. Rekei ndĩmwĩre, maithori maya Ngai nĩ ekũmakinyia mũthia. Gĩa na hinya. Bwana asifiwe sana. Gĩai na hinya na mũtikorwo nĩ hinya. Ũyũ nake nĩ mbathi yake ya matatũ. Mbathi yake ici ikuaga andũ. Akahĩngĩcana na andũ kũu ũguo ngari ĩgagĩkorwo ndĩkĩrĩ na wĩra. Nayo nĩ ĩratahwo. Ti ya andũ a kĩgongona gĩkĩ. Indo cianyu nĩ ndegete nacio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndegete na indo cianyu. Na ndigũtigithĩria kuga ũguo ona rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ kũrĩ ũtũmĩte ibataro akoiga nĩ aratunywo mbeca nĩ endia mũgũnda tondũ wa balance ĩrĩa atigĩtie na nĩ ta yagĩte. Na nĩ atigĩtie ngiri igana rĩa 86. Atigĩtie 186 akiriĩrwo mũgũnda wake wa ĩka ĩmwe. Na nĩ aikarĩte mĩeri ĩtandatũ atarĩhĩte mbeca ici. Na nĩ kũnyitwo anyitirwo nĩ thĩna agĩkorwo ndathiaga wĩra. Mwathani arogocwo. Akĩgĩa kana gakĩgĩa na thĩna. Mwĩrĩ wake ũgĩcoka ũkĩgĩa na thĩna. Na gwa kĩrathimo kĩa Ngai mũthuri nake agĩkorwo nĩ ahurũka. Bwana asifiwe sana. Na atigĩte mũtumia ũyũ e mũritũ. Rĩu kũrĩa merĩtwo nĩ mũthuri make kanyũmba onokorwo nĩ ka magotoni maikarage. Andũ aya nĩ maramathiũrũrũkia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũkũhe mbeca ici mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wega tondũ nĩ ndakũhoeire wĩ Kenyatta na ũkĩhona, nĩ wega tondũ nĩ ndahoeire kana gaku na gakĩigua wega nĩ kega. O ũkiume mũrimũ-inĩ ume gĩkuũ-inĩ, mbeca nĩcio Ngai ũyũ egũkũima. Ngiri igana rĩa 86 nĩ mbeca nyinyi mũno maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Mabataro marĩa ndatũngana namo maingĩ nĩ ma indo citũ ikĩenda gũthio nacio. Ma mũrimũ no ũyũ, ndirikanĩra mwanake wakwa aimbire kũgũrũ gũkĩgĩa na maĩ, na nĩ amwandĩkĩte rĩtwa, aimbire kũgũrũ gũkĩgĩa na maĩ, na maĩ macio marutagwo na matithiraga. Haya, he mũtumia ũngĩ nake haha wĩna nda ya maĩ, ta ndeithiai ũrĩa ngũmĩta Gertrude Priscilla, tondũ nĩ inyuĩ mũgĩkoragwo kũu thibitarĩ. Ti nda ya nda ya mwana, no ena nda nene na ĩrarutwo maĩ na matirahwa na matirathira. Kũratuĩka ena thĩna wa ici ndinanyita kana ĩkwendaga kwandĩka higo kana ĩkwendaga kwandĩka maini ndiũĩ niĩ. No ena maĩ nda mwĩrĩ wake mararutwo na matirathira. Nĩ message nyingĩ tondũ nĩtwoigire ũmũthĩ tũrĩkoragwo na mahoya ma kũhoera mabataro maitũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngwenda tũgĩe na mũbango mwega nĩgetha tũthaithanĩrĩre ngoro ici na tũthaithanĩrĩre andũ aya. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtĩĩa na kĩrĩa wĩnakĩo. Na niĩ kĩrĩa ndĩtĩaga nakĩo gĩakwa nĩ ngoro yaku. Ũguo ngoro ĩyo yaku ngũmĩmenyerera ũrĩa ingĩmenyerera certificate ciakwa na pin ciakwa. O ta ũrĩa ũngĩmenyerera certificate ciaku na passport ciaku na ibandĩ ciaku, Ngai nĩ andeithie kũmenyerera ngoro ĩno ũguo. Ũrĩa itangĩenda documents ciakwa ikinyĩrwo nĩ maĩ, ikinyĩrwo nĩ thĩna, cikinyĩrwo nĩ mwaki, ũguo noguo itangĩenda ngoro ĩno ĩkinyĩrwo nĩ caitani. Okorwo no ndĩtĩe na document thĩinĩ wa thĩ, na ndinagwĩta document, no ndĩtĩe na ngoro yaku, no ndĩtĩe na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. He mũthuri mũranjarĩirie mũno ira, aranjĩra gĩthomo kĩrĩa tũthomete nĩ gĩthomo kĩritũ mũno ona tũtingĩhota kũrĩha. Gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ, na nĩ gĩthomo kĩa goro ona gĩtingĩrĩhĩka. Ndigũkũhitha Bishop, nĩguo aranjĩrire gĩtingĩrĩhĩka. Ndĩrona wĩ document ya Ngai, tondũ mũhuko ũcio wĩ naguo ũkuĩte kiugo gĩa ũtoria, ũkuĩte kiugo kĩa ũhotani, ũkuĩte kiugo gĩa kuohora, na nĩ ũkuĩte kiugo kĩnene mũno gĩa kũrathima. Ndĩrona niĩ nani ngũgũtua kĩndũ gĩakwa kĩa bata, nĩgetha ngũgitĩrithie ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ngũgitĩrithie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngũmenyerere mũno ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũregana mĩoyo yanyu. Ũrĩa arĩithi maraneana mĩoyo ya acirika ao, ndikũneana mĩoyo yanyu, ndikũneana ciana cianyu, ndikũneana ngoro cianyu, nĩ ndarega nacio. O ũguo na indo cianyu itikũhurunjũka ũguo caitani arenda gũthaka na indo cia andũ a Ngai. Atĩtagwo ta nenehia kĩrĩa gĩkĩ Jose nyone ũguo Gertrude Priscilla andĩka. Message ĩno ya mũico nĩgetha nyone wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Stomach ascites. Ascites. Oh, ndanyita. Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrai nĩgetha tũnyitanĩre, nĩgetha tũmbanĩre mbara ici irerekerio kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha makue ngoro. Mũtikae gũkua ngoro nĩ ũndũ, mũtikae kũrwo nĩ hinya, mũtikae kwaga thayũ. Nyũmba icio mũgwaka na mũcitũre, mĩgũnda ĩyo nĩ ĩgũka moko-inĩ manyu. Ndũkamake mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ egũkũririkana, na nĩ njũĩ kwĩ Ngai tũhoyaga na agatũhe. Nĩ nyonete Ngai agĩka maũndũ manene kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ngaga ciugo. Ona nĩ harĩ handũ hakinyaga ta ira ndĩrarutĩirwo ũira ndĩ kũrĩa njatha-inĩ, ndĩraigua ngoro nĩ yathirwo nĩ hinya, ndĩraigua ngoro liver failure, ĩ kĩndũ ta kĩu ũguo Margaret Gatua nĩguo aroiga. No ndũĩ rĩu inyuĩ mwĩna marĩtwa ma na kũrĩa, ithuĩ gũkũ no tugire nĩ ihu rĩa mũthuthuma kana tũrĩte ũndũ ũngĩ. Ndĩratindire njatha-inĩ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, twauma kuo thaa 1:30 tondũ twĩ mahoya-inĩ ma ũtungata wĩ thĩiniĩ mũno, na nĩ ngũkorwo ndĩ kũu ona rũciũ Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, na ndĩriuma kuo mathaa ma hwainĩ. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia. Caitani nĩ arathaka na indo cia andũ a Ngai, nĩ arathaka na mĩĩrĩ ĩno ingĩhũra rũhĩ ũguo ĩgoce Ngai. Na arĩithi matirahota kũirigĩra ngoro cia cirika, matirahota kũirigĩra ngoro cia andũ ao. Makanitha-inĩ kũrathikanwo mũthenya na ũtukũ. Niĩ nĩ ndarega gũthika acirika akwa marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndĩna wĩra na inyuĩ, na ndĩna wĩra ndĩrenda tũrute na inyuĩ. Mũngĩgĩthiĩ kũ? Mwatiga wĩra mwathiĩ kũ? Mũtigũkua mĩtino-inĩ ya barabara, mũtigũkua ikuũ-inĩ iria irekereirio nĩ caitani, ona ciana cianyu itigũthira, na indo cianyu itikũhurunjũka nĩgetha mũtuĩke frustrated mume njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ ndarega. And I have power and authority. Nĩkĩo ndakwĩra ngũgũtua kĩndũ gĩakwa kĩa bata nĩgetha ngũmenyerere. Ngũgũtua mũrata wakwa wa hakuhĩ nĩgetha ngũmenyerere. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ mariuga kana nĩ ũrĩa andũ marĩaria, no wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ nĩgetha hote kũmenyerera ngoro ĩno yaku, hote kũmenyerera meciria maya maku, na hote kũmĩhurahuraga njĩra yagĩa rũkũngũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũgũikara maica ma ũngai. Mũtũrĩre wa ũngai. Mũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ti sarakasi. Ira ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũthuri ũmwe ũrangorire kanitha-inĩ mena mũtumia wake. Hĩndĩ ndakũmire andũ njatha-inĩ. Na ndiamenyire atĩ gũkũ nĩ kũrĩ na andũ marĩ na speaker cia kũhunjia, marĩ na macini cia kũhunjia, rĩu macigĩte rungu rwa ũrĩrĩ. Atĩ ngĩmoria atĩrĩ, rĩu icio nĩ certificate mũhithĩte nacio? Ũkĩrai mũthiĩ mũkahunjie na indo icio. Atĩ makĩrorana na mendaga gũka gũciheana kanitha-inĩ. Nĩ ndegete macini cia kũhunjia kũrĩ atungatĩri atano, na ũmwe twĩ nake njatha-inĩ na nĩ mũira. Akanjĩra ici indo cia kũhunjia nĩndoka kũheana kanitha, ngamwĩra niĩ ndĩ nacio. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ndũthirĩte, nĩwe ũranina wĩra wa Ngai. Rĩu maragĩũkĩte ira na maroka kũmbatiza kana ndĩkuo maranjĩra, ngoro ĩyo nĩ watũmire ĩriũke. Nĩ yakuĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Na ũke rĩu wone kanitha ũrĩa twahingaga. Ndwagĩte andũ 200. Ndwagĩte andũ 180. Bwana asifiwe sana. Ũrandigĩra andũ acio 180 aya nĩ hotete. Ndũrute na kũu mwena ũcio nake ũrĩa ũngĩ arute na mwena ũcio nake ũrĩa ũngĩ arute na mwena ũcio. Ũkĩrai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ngũrega na mĩoyo yanyu. Nĩ ngũrega na meciria manyu kũhagaigio nĩ Caitani. Nitakata. Nĩ ngũrega na mĩoyo ya ciana cianyu na thakame yanyu. Nĩ ngũrega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa ngũkũ ihumbagĩra tũcui nguruĩ-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, Ngai aromũhumbĩra ũguo mathagu-inĩ maya ma Theophilus, na Ngai aromuonekanĩra. Ngwenda tũtanaingĩra kiugo-inĩ twambe tũnengerane ngoro ici ariũ na aarĩ Ithe witũ. Twambe tũnengerane andũ aya mabataro maya. Tũkwamba tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aya arwaru. Tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aya maratunywo nyũmba ciao, mĩgũnda yao, ona ũcio wa 186,000 tũmũririkane. Ngai ahingũre, ti kũhoya arahoya. Oigire tũmũhoere Ngai, kũrĩa Ngai amũrutĩte, nĩoĩ Ngai nĩegwĩka ũndũ. Na ti ũteithio arenda. Bwana asifiwe sana. Ũteithio ũrĩa arenda, nĩ tũmũnyitĩre na mahoya, Ngai amũhũthĩrie one mbeca ahote kũrĩha tondũ nĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ithinĩkanĩte mũno marĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ciagĩte mwĩhoko. Rekei tũmahe mwĩhoko. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na nĩ ndegete na mĩoyo yanyu wĩ document ya Ngai ya bata we, na nĩ ngũkũmenyerera. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku. Maya nĩ mabataro marĩa ndũmĩirwo thimũ-inĩ ĩno yakwa. Tondũ nĩ ndatangathire na ngĩra andũ aya mũthenya wa Sunday tũrĩhoyagĩra mabataro maitũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ na andũ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Na marĩtwa mao nĩ mamekĩrĩte haha. Ndanengerana Miriam moko-inĩ maku. Ũyũ wĩna maĩ nda. Ndahũithia maĩ maya. Thĩna ũyũ enaguo wa liver. We Ngai ũtũraga muoyo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa Miriam. Ndanengerana Michael moko-inĩ maku. Ũyũ kũgũrũ gwake kũimbaga gũkarutwo maĩ ũtukũ na mũthenya. Ona ndahotaga gũkinya thĩ kana gũthiĩ. Aria kiugo kĩritũ mũtungatĩri ndiĩkĩraga mĩbuto ndĩhotoraga cuka. Ndaria kũhona. Ndaria kũhona. Ndarekereria hinya wa kũhona. Michael na Miriam mwĩ hau mũrĩ. Mũrĩ ahonu. Mũrĩ ahonie. Nĩ thakame ya gatũrũme. We Ngai ũthamakaga, we Ngai ũthamakaga, thamakĩra magũrũ maya, thamakĩra nda ĩno ĩihũrĩte maĩ ya mũtumia ũyũ. Noguo aracinũrwo akĩragwo ihu rĩtaciaragwo. Jehova, amũcinũri nĩ mahingũrie maitho mũthenya wa ũmũthĩ gũkiuga gũtuke. Nĩ kũrĩ ũndũ ũgũkorwo wĩkĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũgũkorwo ũhotanĩte nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩno nĩ mĩrimũ ĩrĩa ngũthaithagĩra ruo-inĩ. Ũhonanie instantly nĩgetha kanitha waku wongerereke hinya. Na nĩgetha ũira wongerereke. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ ngũkũririkania kĩama waningĩire TV-inĩ ĩno kĩa mwanake warengagwo kũgũrũ na nĩ kuonanĩtio haha screen-inĩ. Nĩ wamũhonirie. Na tondũ wĩtagwo Ngai na arĩ mtandao-inĩ Kenya yothe, atungatĩri makiuga matingĩhota gũthiĩ kuo nĩ kũraihu. Ngĩmwĩra ona ndarabatara gũka, arabatara o gũtheria guoko gwake na gũkũigĩrĩra kĩronda-inĩ kĩu. Githĩ ndwamũhotanĩire? Githĩ ndwamũhonirie? Githĩ tiwe Ngai ũcio ndĩrakĩhoya? Githĩ andũ ao matietĩkirie kwĩ Ngai? Githĩ ona kanitha-inĩ o matietĩkirie kwĩ Ngai? Githĩ ona niĩ nduongereire wĩtĩkio igũrũ rĩakwa? Hotanĩra mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Miriam. Hotanĩra Michael kũgũrũ gũkũ gwake. Nĩ wĩkaga Ngai. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wĩkaga. Ndũrĩ wanjonora ũtungata-inĩ wa ũthĩnjĩri. Ona ũngĩnyarirwo na ũgũthithio mahiga igũrũ, ũkoragwo wĩ Ngai. Ona ũngĩnyarirwo na ũhĩtwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, ũkoragwo wĩ Ngai. We ũtũraga muoyo, honeria Michael na Miriam. Mahonie Ngai. Wĩgocithie nao, Mũrungu mwene ũhoti. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩa marĩ mabũrũri ma na nja. We Ngai ũthamakagĩra andũ aku, we Ngai ũhonagia andũ aku, honeria andũ aya. Arĩa me hakuhĩ na arwaru mamanyite moko. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya Mwathani. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no ngũkũririkania tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte tũkũririkanagie. Nĩ kũrĩ mũtumia ndahoeire arĩ bũrũri wa Germany. Waikarĩte mĩaka mũgwanja atarĩ ekĩra kĩratũ. Githĩ ndwamũhonirie magũrũ make na akĩhumba iratũ? Githĩ ndokire bũrũri-inĩ wa Kenya na agĩũka kĩgongona-inĩ na akiuga nĩ niĩ ũyũ? Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Githĩ wĩ Ngai wĩkaga? Githĩ wĩ Ngai ũhonanagia? Githĩ wĩ Ngai ũiguaga? Nĩwe ngũtũrĩra. Ndanengerana andũ arĩa othe arwaru marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahonia. Ngĩtĩkia mwene ũhoti hinya waku nĩ ũkuonekana. Ngĩtĩkia mwene thayũ thayũ waku nĩ ũkuonekana. Ngĩtĩkia wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ. Honia athuri aya, honia atumia aya, honia anake, honia airĩtu ona ciana nyinyi. Aya marwarĩte ndwari nene itariĩ ta cia gĩkuũ. Nĩ ndakanja gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndigũthika athuri a kĩgongona gĩkĩ. Ndigũthika atumia a kĩgongona gĩkĩ. Ndigũthika anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndigũcithika cia kĩgongona gĩkĩ. Tondũ wĩtagwo Ngai ũgitagĩra. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩrega na mĩoyo yao na ngĩrega na ũtũũro wao. Ndeithia kũmenyerera ngoro ici. Ndeithia kũmenyerera mĩĩrĩ ĩno. Ngai wakwa mwathani wakwa wĩgocithie nao. Arĩa othe matũmĩte marĩtwa mao thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ndaria kũhona. Arĩa othe njũĩ na arĩa itoĩ ndaria kũhona. Arĩa othe mohetwo ndoiga nĩ mohorwo. Arĩa me korokoro-inĩ ndoiga nĩ mahingũrĩirwo. Arĩa me gĩkuũ-inĩ ndoiga matiĩthira, nĩ moimĩte gĩkuũ-inĩ ũkamahonokia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa mwene ũhoti rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa mwene riri rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa mwene thayũ. We Ngai ũhonanagia, we Ngai wĩkĩranaga hinya. We Ngai wĩgocithagia, we Ngai wĩkaga maũndũ manene. We Ngai wambararagia andũ aku, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Wĩhotanagĩra ngoro citũ ona rĩrĩa ciĩ nditũ. Wĩhotanagĩra meciria maitũ ona rĩrĩa mahagaigĩtio. Ndoiga wĩ Ngai. Ndoiga wĩ Ngai. Honokeria athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahonokie no mathare ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Marute mathĩna-inĩ maya Ngai wa igũrũ. Marute ruo-inĩ rũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Matoranĩrie mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũiguaga. Ĩtĩkĩra kũigua tha. Ĩtĩkĩra kuonekana. Ĩtĩkĩra kuongerera ũira ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngwenda tũingĩre ihoya-inĩ nĩ tondũ wa indo citũ itige kwanangwo nĩ caitani. Andũ acio merĩirwo gũtahwo matigũtahwo, andũ acio merĩirwo gũtunywo matigũtunywo, andũ acio merĩirwo kũragwo nĩgetha indo ciao ithio nacio matikũragwo, andũ acio mehĩtĩirwo kĩrĩa gĩothe gĩaku ũtunyĩtwo nĩ gĩgũcoka. Arĩ ngari, kũrĩ wanyandĩkĩra haha ndirikane ngari yake ĩ gwa Cairoko, na njĩra nĩ ngari njega, nĩ RAV4. Mwathani arogocwo, ndĩgũthiĩ. Na atĩ atwarĩte oe mbeca cia gũthondekithia baba wao, na baba wao nĩ ahurũkire. Akĩremwo nĩ kwamba kũruta ngari, rĩu magianĩte ũguo. Ndũkamake, githĩ ndwamĩhotha kĩgongona-inĩ? Ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Anjĩra ndikamũgwete rĩtwa tondũ nĩ oĩkaine. Na ndigũkũgweta mũrũ wa ithe witũ, no ũguo wĩtĩkĩtie wĩkĩrwo ũguo. Caitani nĩ arenda gũkararia kiugo kĩa Ngai mũno maitho-inĩ maitũ, matũ-inĩ maitũ. Githĩ ti Ngai ũtwĩrĩire kĩĩrĩro atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ? Githĩ ti Ngai ũtwĩrĩire maũndũ macio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Na nĩkĩ gĩatũma thigino itũ ĩtuĩke ya kũnyarirwo nĩ Caitani? Githĩ ti kwenda arenda kuonania kiugo gĩkĩ gĩtirĩ hinya? Na ithuĩ tũtikĩmuonia tũrarũgama na kiugo gĩkĩ gĩa Ngai, atĩ Ngai nĩarũgamaga, nĩarathimaga wĩra wa moko maitũ, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtikuongerera kĩeha kana maithori, na gĩtigũtũnyarira ithuĩ. Mwathani arogocwo. Andũ mena maruo, na andũ nĩ ahatĩrĩrie ũhoro-inĩ wa mĩgũnda, ũhoro-inĩ wa kĩ, no ũririkane nĩ ndamwĩrire, ũngĩkorwo wĩ iburi-inĩ rĩa ũtunyani, nĩ ũgũtunywo. Ũngĩkorwo wĩ iburi-inĩ rĩa ũrĩu, ũrĩu nĩguo ũkuongerereka. Nĩ gũkũringana wĩ iburi-inĩ rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. No ũngĩhota, ũkorwo no ũhote kwambararia moko maku na igũrũ, ũkorwo wĩ handũ ũngĩhota gũturia maru, kana handũ ona ũngĩhota gũikara thĩ, ĩka o ũrĩa ũgũteithio nĩ Mwathani. Thigino ĩno andũ nĩ mamĩkaĩire mũno. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũhũmĩte nĩ tondũ wa indo citũ. Tũcionete na thĩna Mwathani, tũgaita thigino itũ tũkagũra mĩgũnda, tũgaka nyũmba, tũkagũra ngari, na indo ici nĩ inyitĩtwo mĩgwate nĩ Caitani. Caitani nĩ arenda kũnyararithia kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo twarũgama nakĩo. Caitani ndũkũnyararithia kiugo kĩa Ngai witũ. Indo citũ itigũtahwo. Thigino itũ ndĩkwanangwo. Mĩgũnda itũ ndĩkũhurunjũka. Tũtigũtunywo kĩrĩa gĩ gitũ. Na indo citũ tũtigũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhe njĩra ya kũrĩha mathirĩ. Caitani nĩ ũrenda kũnyararithia kiugo gĩkĩ. Atĩ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma andũ ake. Ũrenda gũtuonia gũtirĩ irathimo tũrathimĩtwo nacio ndamathi ĩno. Ũrenda gũtuonia gũtirĩ kĩndũ tũhetwo nĩ Ngai ũrĩa twendete. Ũrenda gũtuonia nĩ mathirĩ. Ũrenda gũtuonia nĩ mĩcara. Ũrenda gũtuonia nĩ marũni. Timo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai wi Ngai ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Ngai. Ngĩkwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa mĩgũnda ya athuri aya na atumia aya. Reke mĩgũnda ĩno yũke moko-inĩ mao. Reke ploti ici ciũke moko-inĩ mao. Reke nyũmba ici itige gũtahwo na itige gũthio nacio nĩ Akalidei. Ngari ici ci yandi-inĩ itahĩtwo, Jehova ndũkareke cianangwo kana ciume moko-inĩ mao. Githĩ ti thigino ya andũ aku? Githĩ matioka kĩgongona-inĩ? Githĩ matiaria mũgambo ũrĩa ũmahatĩrĩirie? Na niĩ ndarũgama na kiugo, ũyũ nĩ wĩra wa moko ũrĩa woigire nĩ ũrĩrathimaga. Ndũkareke ũnyarire andũ aku. Ndũkareke Caitani oe mweke ũyũ onie andũ aya wĩra wa moko mao nĩ wa tũhũ. We Ngai wa igũrũ, ndũkareke wĩra wa moko makwa ũtuĩke wa tũhũ. Ndũkareke wĩra wa moko ma andũ aku ũtuĩke wa tũhũ. Nĩ ndarega na mawĩra ma andũ aya. Nĩ ndarega na mĩgũnda ya andũ aya. Nĩ ndarega na ngari cia andũ aya. Nyũmba cianyu nĩ ndarega nacio. Na tondũ nĩ wĩra mũrutĩte nĩgetha mũkinyio hau mũkinyĩtio nĩ Ngai, mũtigũcaya rĩngĩ. Angĩ marĩmire indo ciao nyinyi-inĩ wao, maranyarirĩrwo ũkũrũ-inĩ wao. Angĩ nĩ marũni moire na nĩ marĩhĩkire, na no maratunywo mĩgũnda, no maratunywo ngari. Tondũ wĩtagwo Ngai, rũĩrĩra wĩra wa moko ma andũ aku. Rũĩrĩra wĩra wa moko ma andũ aku, we Ngai wa igũrũ. Rũĩrĩra wĩra wa moko ma andũ aku. Jehova, wĩgocithie na wĩra wa moko ma andũ aku. Jehova, wĩonanie na wĩra wa moko ma andũ aku. Tiga kũreka macae. Caitani nĩ ũiyĩte andũ a Ngai maiyo, no ndwĩtoria tondũ nĩ watoririo tene. Mbara ciaku nĩ thiru. Ndĩrakũruma na kĩrumi kĩa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũrekie indo iria ũnyitĩte cia andũ a Ngai. Ũrekie indo iria ũnyitĩte kũgerera mahaki-inĩ cia andũ a Ngai. Mĩgũnda ĩno wohete wabici-inĩ cia mĩgũnda mĩrekie Caitani. Ploti ici wohete wabici-inĩ cia andũ a mĩgũnda cirekie. Andũ aya ũrahũthĩra mawabici-inĩ nĩ ndagarũra meciria mao na maga kũgarũrũka, ndagĩra wabici ciao kĩene na mawĩra mao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagĩra mĩciĩ yao kĩene. Metĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ roho mũru wa kũnyarira andũ a Ngai na mĩgũnda yao na title deed ciao. Jehova, ndagĩra kĩene wabici ici marĩ marutũrũre kuo, ũrehe andũ ehokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wabici ici ciendagia mĩgũnda, aya maranyarira andũ aku teno ĩranyarira mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũgereire ruo-inĩ rũritũ. Mũthuri nĩ athiĩ, mũrimũ nĩ woneka, nĩ arĩa mbeca nĩ anina. Ngai mũiguĩrĩre tha. We ũrĩhanagĩra mathirĩ, we warĩ na mũtumia ũrĩa warĩ na tũhĩĩ twĩrĩ tũrĩa twendaga gũthiĩ gũtuo ngombo, ũkĩonania njĩra, onania njĩra igũrũ rĩa mũtumia ũyũ na wĩgocithie. Oiga ti kũhoya ndĩrahoya, ndĩrenda tu ũnyitĩrĩrwo na ihoya bishop. Na niĩ ndetĩkia kwĩ Ngai ũgwĩkĩra mbeca icio 186,000 moko-inĩ maku. Mĩena yothe na yumaga rũhuho, Ngai aromĩatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromwĩhokera ũtũũro mwega ũtarĩ wa kũiyũra maĩ nda, mũtoĩ gũgũkĩa atĩa na gũgũtuka atĩa, mũkwĩrwo atĩa na gũkwĩrwo atĩa nĩ arĩa maragariũrana na inyuĩ tondũ wa indo cianyu. Ndamũhoera thayũ, ndamũhoera gĩkeno, na ndamũhoera ũtorania mwerũ. Ndetĩkia kwĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetĩkia kwĩ Ngai ũiguaga, na kwĩ Ngai twaragia agatũthikĩrĩria, kwĩ Ngai tũhoyaga agatũhe, kwĩ Ngai tũringaringaga mũrango agatũhingũrĩra. Reke andũ aya matige gũita maithori nĩ tondũ wa thigino yao. Reke matige kĩeha kĩa ngoro nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao, tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku. Confirm kiugo gĩkĩ Mwathani igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ ũrĩa tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Confirm kiugo gĩkĩ atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtarĩ kĩrathimo gĩkũrehe kĩeha ona kana maithori. Gũtarĩ kĩrathimo gĩkũrehe kĩeha kana ruo. Gũtarĩ kĩrathimo gĩkũrehe njatũkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ngĩtĩkia we wĩ Ngai nĩ ũkũmahotanĩra na atumia aya, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ ũkũmahotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Rũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo. Ngai mwĩhokeku. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo. Njũĩ nĩ ũhotaga. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo. Oh, Ebenezer. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Oh, Ũnjehererie ruo. igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo. Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ. Weheragia ruo. Jehova. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehereria ruo. Ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Weheragia ruo. Karutũrũra ruothe. Nĩwe mwene ngoro yakwa. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehereria ruo. Ũnjehererie ruo. Abba Baba. Weheragia ruo. Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Njehereria ruo. Ũnjehererie ruo. Nĩ tũthiĩte wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa atumia arĩa othe aritũ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, na tũrege na ciana cia atumia aya aitũ tondũ nĩ aitũ. Tũrege na ciana icio ciĩ nda ya manyina, na rekei ndĩmwĩre ũthamaki wa thakame nĩ mwarahũku. Mũririkane kwĩ hĩndĩ tũhĩĩ tuoragirwo nĩ Firaũni, Musa akĩhonoka. Kwĩ hĩndĩ Herode oragire tũhĩĩ, Jesu agĩthara hamwe na aciari ake. Mũtigecirie ihinda rĩu rĩtiĩcokagĩra. Nĩkĩo ũrona ciana igĩkuĩra mathukuru, cia anake na cia airĩtu. Na rĩu nĩ gũkwerekerwo mathibitarĩ-inĩ kwanja ma labour ward, marĩa magĩagĩrwo ciana, nĩ gũkũingĩrwo labour ward-inĩ. No ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite wega. Nĩ mbara ĩho, nĩ ũru wĩho, nĩ magongona marutĩku, no ciana cia kĩgongona gĩkĩ iria irĩ nda ya manyina na iria iciarĩtwo kuma rĩu gũthiĩ nginya mĩeri ĩtano gũcoka na thĩ, gũtirĩ mwana ona ũmwe ona acio mena mĩeri ĩtandatũ gũthiĩ na igũrũ ũgũkua. Ndarega na ciana iria irĩ thĩinĩ wa nda ya manyina na ciana iria iciarĩtwo. Laboratory icio mũraka nĩ cianyu, twarai ciana cianyu, no ciana cia citũ na cia atumia aitũ itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ atumia mekũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũkũinũka na ngoi theri. Gũtirĩ mũtumia ona ũmwe ũgũthikĩrwo mwana thibitarĩ. Mĩbango ĩno mũbangĩte nĩ yanyu, sio yetu. Ona kana nĩ bed rest ũhetwo, kana no kũhurũka gũtiramakania, utapata huyo mtoto na atakuwa mtumishi wa Mungu. Ihinda nĩ ikinyu maĩtwo ma, na ũrĩa kũrĩ kwĩrwo nĩguo kũrĩ. Gũtirĩ mũtumia nyamũrĩte hakĩte maguta ma Theophilus ona ũmwe, ona arĩa itahakĩte na nĩ maroka ndĩmahake. Bwana asifiwe sana. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ciana cianyu ndacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. No kwage kuoneka tũkabuta tũrĩa twa Musa, no kwage kuoneka passport ya kũrĩra Kanani ta kũrĩa kwanorĩrwo, no ũrĩra kiugo-inĩ gĩkĩ nĩkĩo Kanani ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩra rũirigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩruo rũgũkũgitĩra. Ndũkũinũka na ngoi theri. Onawe ũrohoka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, onawe ũre wekwo operation ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo. Mwana waku ndegũkua, na mwana waku ndekũiywo endio nĩ thibitarĩ kana nĩ mandagĩtarĩ kana endio arĩa maragĩka kwa malaboratory na andũ arĩa angĩ. Haijalishi. Ndarega na mĩoyo ya ciana iria ikuĩtwo irĩ thĩinĩ wa nda ya manyina. Ndarega na mĩoyo ya ciana ici. Mũtumia wothe wa kĩgongona gĩkĩ, mũthuri wothe wa kĩgongona gĩkĩ, ciana cianyu ti cia gũ-sacrifice nĩ Caitani. Nĩ ndarega. Ti cia kũneanwo kwa Freemasons. Na mũthikĩrĩrie mũigue. Rĩu nĩ mumĩrĩte mũno. Ũguo mumĩrĩte mũtiretigĩrwo. Noguo noguo nani itaramwĩtigĩra. Kũmwĩra mumĩrĩte mũhenererie andũ nĩgetha mũnyue thakame ya ciana mwĩtongie na iturwa nene nene cia thĩ. No tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai wa Danieli, nĩwe Ngai wakwa. Nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Na gũtirĩ kũndũ mũngĩndoria niĩ. No uge wa Ngai na ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩĩ na amina. Ngai ũyũ ũnjeragĩra rĩrĩa ndĩiguĩte, Ngai ũyũ ũnjaragĩrio na rĩrĩa ngomete ngerigwo, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, na nĩwe wĩna ũgitĩri wa ciana iria irĩ nda ya manyina. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, magongona mothe mũharĩrĩirie kũruta ma ciana nĩ ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ inyuĩ mũrahandire kĩgongona kĩa Freemasons bũrũri-inĩ witũ mũrĩ inyuiki. Kuai na ciana cianyu, kufeni pamoja na watoto wenyu. Athii na kĩhuta atĩ aya mũroconoka mũthenya barigici, mũroconoka mũthenya barigici. Mĩaki ĩgĩtũmwo mathukuru yambe ĩcine nyũmba cianyu na ĩcine nginya cia aciari anyu maga kwĩrira na gwĩthara, ĩcine cia ciana cianyu. Nĩ njũĩ nĩ mwaheirwo tactics ingĩ ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ kũ graduate atĩ no ũ sacrifice nginya mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rwanyu. Ĩĩ, ti gũkũ gwa Theophilus, sio hapa Theophilus Church. Nĩ ndarega na andũ akwa na ndarega na ciana ciakwa. Kĩgongona kĩa Freemasons mũrahandire mũnyugĩ bũrũri gatagatĩ mũthenya barigici nĩ wanyu, ti witũ. No kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, kwĩ Ngai ũgitagĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na ndamũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamũgitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme, ndagitĩrithia ciana iria irĩ nda ya manyina na thakame theru ya gatũrũme. Na rĩu ti ihoya rĩa kũhoya ũhingĩte maitho. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamagitĩrithia na thakame theru ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, thakame ĩrĩa ĩharaganagia wĩra wa Freemasons wothe, thakame ĩrĩa ĩharaganagia wĩra wa Illuminati wothe, thakame ĩrĩa ĩharaganagia ũhoi wa mĩhianano wothe. Na ndiroiga ũguo ndĩ cuba, I'm very normal, tondũ ndikĩnyuaga, no nĩ nyuaga maĩ ma Kerryget na nĩ nyuaga kabanta. Rĩrĩa ndaigua gacukari ge thĩ mũno rĩ, nĩ nyuaga kabanta keho itararirikana ũrĩa getagwo, nĩ John ũndehagĩra. Getagwo Fanta kĩ? Jose Gateru. Fanta ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ciana cianyu nĩ ngitĩre, andũ anyu nĩ agitĩre, tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya gatũrũme. Na mũririkane bendera ya ũhoi wa ngoma nĩ yambararĩtio bũrũri wa Kenya. No tondũ kwĩ Ngai wĩkaga, Ngai ũrĩa warĩ na Danieli, Ngai ũrĩa ũtarĩ watiganĩria Jeremia, Ngai ũrĩa ũtarĩ watiganĩria Isaia na arĩa angĩ, Ngai ũrĩa ũtatiganĩirie Paũlũ, Ngai ũyũ tũhoyaga na tũkaria ũhoro wake, tũtirĩ ngwatanĩro na tũtinyitanĩire na anene aya mambararĩtie bendera cia Freemasons thĩinĩ wa kĩgongona kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hatuko pamoja. Kama ni baya ni baya. Ũretigĩra kĩ rĩu? Gũkua. Gũtirĩ ũndũ mũnene mũndũ angĩgwĩka no akũragire. Gũtirĩ ũndũ mũnene. Na ũngĩkorwo ũrakua ũkona Ngai rĩ, akĩrĩ Paũlũ oigire, angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio rĩ, ndũkĩreke ngĩkue. Angĩkorwo gũtũra muoyo nĩ maciaro rĩ, mũtikĩreke ngĩhunjahunjie ngĩciare maciaro maingĩ. Na ndĩmwĩre kĩgongona kĩu mũrahandire nĩ mũrahĩtirie. Nĩkĩo mathukuru marahĩa mũthenya na ũtukũ. Tũtirĩ ho ona ũtongoria-inĩ wanyu, mwatongorio nĩ kĩama kĩa Freemasons kĩrĩa gĩtongoragia thĩ. Tũtirĩ ho. Tũtirĩ ho mbini-inĩ icio mũrekĩrwo, mũthiĩ mũhũthagĩrwo ta robot. Hatuko hapo. Wakati umefika tumwambie ukweli. Mũtikona ta tũkiraga nĩ gũkĩga. Mathibitarĩ, setup ĩrĩa ĩkĩtwo ya mathibitarĩ, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, mũbango wothe ũbangĩtwo wa mathibitarĩ ma bũrũri wa Kenya nĩ ndaũharagania. Na wĩkĩre ũira igũrũ rĩa andũ aya nĩgetha maigue na manyite na mataũkwo. Ngai wĩ Ngai, ũguũragia maũndũ maritũ mũno, ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ mũno nĩgetha ahote kũrũgama. Gũtikũmakania thĩna ũrĩa ngũgerera thĩinĩ waguo, gũtikũmakania mbara iria ngũgerera thĩinĩ wacio, no kiugo gĩaku nĩ gĩkũrũgama. Mĩoyo ya andũ aya nĩ ĩkũhonoka. Wagĩkuire mũtharaba igũrũ. Ithuĩ tũtirabatara thakame ya ihuno, tũtirabatara thakame ya atumia arĩa marĩ mahu, tũtirabatara thakame ya anake kana airĩtu, atĩ nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame. Ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ĩtũiganĩte. Ngai ndahitha ciana iria ciothe irĩ nda ya manyina. Ngai ndahitha ciana iria ciothe iciarĩtwo. Ndaregana na ikuũ ciothe cia Caitani. Ũthamaki wothe wa nduma nĩ ndaregana naguo. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ndungata ici ciaku na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa ngiumagara na ngĩhũndũka. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rũĩrĩra kanitha ũyũ, rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, ndũĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nyita guoko arĩ we Ngai. Na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndarega na ciana ici iria ciaciarwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ ciana ikũiywo mathibitarĩ, na iria igũciarwo ũmũthĩ na matukũ marĩa mangĩ megũka, mĩeri 5 mbere na mĩeri 5 thutha, gũtirĩ ciana igũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene, tondũ wĩtagwo hinya mũingĩ, kĩgongona kĩrĩa kĩambararĩtio bũrũri wa Kenya kĩa ũhoi wa mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro nakĩo. Tũtirĩ ngwatanĩro na kĩgongona gĩkĩ kĩa Freemasons, tũtirĩ ngwatanĩro na kĩgongona kĩa Illuminati, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, marĩ athamaki na marĩ ahunjia, marĩ itonga na marĩ athĩni, tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ti gũthinga ndĩ mũthingu maitho-inĩ maku, ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, no nĩ matua nduĩte ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ matua nduĩte ma kwaga kũhoithia andũ aya mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ Ngai wĩgocithie, tondũ Ngai wĩ Ngai wĩonanie, ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, thakame theru ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame theru ĩrĩa ĩtagwetekaga tũnua-inĩ twa andũ acio a Freemasons, tondũ nĩ thakame theru na thakame ĩrĩ hinya, thakame theru ĩtagwetekaga nĩ andũ a Illuminati. Ĩno nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩyo ndĩraria ũhoro wayo, nĩyo ndahitha athuri aya thĩinĩ wayo, nĩyo ndahitha atumia aya thĩinĩ wayo, nĩyo ndahitha anake na airĩtu na ciana nyinyi thĩinĩ wayo, na nĩyo ndahitha kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wayo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩgocithagia na Ngai wĩtĩithagia, wĩ Ngai wambararagia andũ ake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩ ũhoti, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra wĩra wake, wĩ Ngai itarĩ ndaigua tiganĩirie ndungata ciake, ndirĩ ndaigua tiganĩirie Danieli handũ, nĩ njĩtĩkĩtie ũguo wĩ Ngai, ndirĩ ndaigua tiganĩirie Jeremia handũ, nĩ njĩtĩkĩtie ũguo tondũ wĩ Ngai, ndirĩ ndaigua tiganĩirie Isaia handũ, nĩ njĩtĩkĩtie ũguo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona rĩrĩa Samueli athukathukirwo nĩ Saũlũ, Ngai wakwa mwathani wakwa ndirĩ ndaigua mũtiganĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ ũhoti mũnene, Mũrungu ũrĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ciana iria irĩ nda ya manyina ndĩracihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, arĩa marĩ wodi-inĩ kana rĩ mawodi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndamahitha na thakame theru ya gatũrũme, arĩa maiyaga ciana ciana cia andũ aku itikũiywo rĩngĩ, arĩa metongagia na ihuno ciana ici atumia matikũhuna mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Njũĩ wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, njũĩ wĩ Ngai ũkwĩgocithia, wĩ Ngai ũkwĩonania, wĩ Ngai hinya mũingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngwĩciria no tũthiĩte wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na mahoya. Tũingĩre mũthenya wa Sunday twĩhoyagĩra mabataro maitũ. Sunday rũcinĩ tũgĩcoka gũthiĩ kanitha-inĩ kũrĩa Njetha-inĩ, na nĩ tũthiĩte wega. Ngwendaga njokie ngatho nĩ tondũ waku we wĩ woro-inĩ. Njĩre Ngai tu akũririkane na agwĩke wega. We ũtarĩ wanoga nĩ kũingĩra woro-inĩ yakwa, ona itarĩ live, Ngai akũrathime. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa itugĩ ici. Aya matiangangaga, aya matiũrũraga, aya nĩ makiragĩrĩria na mageterera mũgambo waku. Onacio ingĩkĩrwo ya repeat no macokagĩra. Ona rĩrĩa ndĩrĩ live tũkoragwo o nao. Nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao Ngai, marathime nĩ tondũ wa gũkindĩria kwao. Marathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwao. Marathime nĩ tondũ wa wendo mũnene Mwathani. Niĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩkwĩra nĩ ngenetio nĩ wĩhokeku wao ũrĩa makoretwo makĩonania hwaĩ-inĩ na rũcinĩ. Na wĩra wothe tũrutaga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, itugĩ ici ũnengerete nĩ ciaku, Jehova cirĩithia rĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na no tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngwendaga twambe tũheo rwĩmbo rũmwe nĩ Mr. Jose Gateru, nĩwe producer wakwa, Jose Gateru, na Ngai amũrathime na amũrathimĩre famĩlĩ yake, na amũririkane nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwake. Ũtũhe rwĩmbo rũmwe, twaima rwĩmbo-inĩ rũu rũmwe andũ a Ngai mũkirĩrĩrie, tũingĩre thĩinĩ, na ngwendaga tũheo tũtikahumbwo kanua na ihaki, tũingĩre thĩinĩ wa Zekaria 13, na nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Zekaria 13 ĩratwĩra. Noguo mũkiragĩrĩria, mũkirĩrĩrie ũguo, na mũine mũkĩgocaga Ngai ũrĩa we, tondũ tũtikũhumbwo kanua na ihaki ithuĩ. No nginya twĩre andũ othe Jehova nĩ mwaki, na cikaro cia kĩaka no gũthiĩ tũgũthiĩ. Andũ matirenda kwĩrwo, tondũ nĩ mahumbĩtwo kanua na ihaki. Niĩ ndikũhumbwo kanua na ihaki, onawe ndũgetĩkĩre kũhumbwo kanua na ihaki. Rekei twĩre andũ Jehova nĩ mwaki. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko, andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. araika Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime, nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na nĩ wega nĩ tondũ wa kwaga gũkĩagaga mũno, na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na nĩ ngenaga rĩrĩa mũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wakwa, na niĩ ngarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wanyu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩcingo ĩrĩ ndũĩ yerirwo yunaga hiti kũgũrũ, ndiũĩ moigaga ũguo nĩkĩ. Ũhoro wa mĩcingo ĩrĩ yunaga hiti kũgũrũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩ thĩinĩ wa Zekaria 13 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na twĩ thĩinĩ wa mathaithana-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa Sunday kũhoera mabataro maitũ, na no tũrathiĩ na mbere tũkĩhoyaga, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, na ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Nĩ kũrĩ na message ndĩrandĩkĩrwo na ngakĩmenya andũ nĩ maraigua na nĩ maratũthikĩrĩria wega, na Ngai amarathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩngĩ no ũremwo nĩ kũhoera mũndũ o mũndũ o mũndũ individual, na Ngai no ekũhotithia njĩra ĩrĩa tũgũkĩhũthĩra. Na tondũ tũkoretwo ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ mũno, Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ ndona nĩ twandĩkĩrwo nĩ 1096 nĩ Claire Jane, thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 13. Reke twambĩrĩrie gũthoma tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Ona ningĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũgathikũrio gĩthima nĩ ũndũ wa andũ a nyũmba ya Daudi, ona ũndũ wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, nĩguo mathambio na mathirwo nĩ mehia ona mathahu. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ mũthenya ũcio rĩ, nĩ gũgathikũrio gĩthima nĩ ũndũ wa andũ a nyũmba ya Daudi. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. O na ũndũ wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, nĩguo mathambio na mathirwo nĩ mehia o na mathahu mao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu tũthikũrio ithima-inĩ cia maũru. Ihinda nĩ ikinyu ũthikũrio gĩthima-inĩ kĩrĩa gĩtũrĩte gĩkuohete kĩa ũru. Gĩkĩoneka nĩ gĩthima tondũ nĩ kĩnyuagwo maĩ matheru. No nĩ ũru ũkoragwo gĩthima-inĩ kĩu. Wahota gũkorwo ũthikĩtwo gĩthima-inĩ kĩa mũciĩ, no nĩ thĩna na ruo na kĩeha na maithori. Ngai nĩ egũgũthikũria gĩthima-inĩ kĩu. Nĩ gĩthima gĩkĩoneka na andũ megũgĩkuo ta gĩthima, no ruo na kĩeha na maithori rũĩywo nĩ mwene. Ngai nĩ egũgũthikũria ruo-inĩ rũu. Ũguo nĩguo Mwathani Ngai witũ aroiga. Atĩ o na ningĩ mũthenya ũcio-rĩ, nĩgũgathikũrio gĩthima nĩ ũndũ wa andũ a nyũmba ya Daudi, o na ũndũ wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, nĩguo mathambio na mathirwo nĩ mehia. Bwana asifiwe sana. O na mathahu. Gĩthima gĩkĩ gĩgũthikũrio ariũ na arĩ ithe witũ, gĩgũthikũrio nĩ tondũ wa andũ a nyũmba ya Daudi. Kĩrathikũrio nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mũtumia ũyũ Ngai nĩ egũgũthikũrĩria gĩthima na nĩ gĩkũgegia andũ aingĩ tondũ nĩ kũrĩrutwo ũira. Andũ moige tũtionaga tũngĩhota kwĩruta magego-inĩ ma mĩrũthi. Tũtionaga tũngĩhota kwĩruta kanua-inĩ ka ngatia. No nĩ gĩthima ũthikũrĩirio tondũ wĩ wa nyũmba ĩrĩa nyende nĩ Ngai ya ũhonokio. Nĩ gĩthima ũthikũrĩirio tondũ andũ mareciria maĩ marĩa ũtũraga ũnyuaga kuo nĩ mohurũko. Andũ marakorwo magĩciria thayũ nĩ ũkoragwo na gĩthima kĩu, no gĩthima gĩtirĩ na thayũ. Thayũ wa gĩthima nĩ wathikirwo, gĩkeno gĩa gĩthima nĩ gĩathikirwo, ũtonga wa gĩthima nĩ wathikirwo. No andũ makũrũthĩrĩria ũguo marona wĩ gĩthima-inĩ. Ngai ũyũ nĩ ekũgarũrania maũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ithima-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio, andũ maigue na manyite, nĩ kũrĩ na gũthikũrio rĩngĩ. Na kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa gĩthima kĩu gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ ngoro yaku, gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ meciria maku, gĩgũtuĩka ũteithio kũrĩ mwĩrĩ ũcio waku. Waya gũkorwo wĩ gĩthima-inĩ, no nĩ wathikirwo njukũ-inĩ, nĩ wathikirwo rũmena-inĩ, nĩ gĩgũthikũrio. Ũtigithũkanio na njukũ icio cia gĩthima, ũtigithũkanie na rũmena rũu rwa gĩthima, tondũ nĩ Ngai ũrethikũrĩria ithima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na wathikũrio tondũ nĩ gũtherio ũgũtherio, nĩ gũthambio ũgũthambio, ndũgacoke na thutha mwarĩ wa ithe witũ. Ndũgacoke Misiri kuohwo ta ngombo. Wanenyitĩrĩra gĩthima gĩa kĩhiko, o ũndũ ndũgathũkie rĩtwa, o ũndũ ndũgacambe. Ngai athikũria gĩthima nĩ athikũria, na nĩ ũkuma gĩthima-inĩ kĩu kĩroneka tarĩ gĩthima, no ti gĩthima. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ mekuga, nĩ ngũkũhe advice. Na arĩa mũrutaga wĩra thibitarĩ mũigue, na arĩa maroraga arwaru. Mũthiĩ mwethe nyamũ ĩtagwo cotton kana mbamba. Ũmĩrindarinde tũmaĩ-inĩ, ũmĩkĩre gũtũ, ndũkaigue ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkuga, tondũ nĩ gĩgũkũgiria, gĩgĩgwĩtithanagia na gĩthima kĩu. Wĩkĩre mbamba mwena ũyũ na mwena ũyũ, ndũkaigue ũrĩa andũ mekuga. Wekĩra mbamba matũ merĩ rĩu ndũkũigua. Matua marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, tiga kwenda gwĩtanio na gĩthima gĩgũthikĩte. Tiga kwenda gwĩtanio na gĩthima to kĩna maĩ matheru na kĩũĩkaine nĩ gĩthima. No thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ nĩ gũthikwo thikĩtwo. Thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩ gũthikwo thikĩtwo. Thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩno nĩ gũthikwo thikĩtwo. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũtũrĩte na mũthuriguo nĩ gũgũthika gũthikĩte. Ũrĩa ũtũrĩte na mũkaguo nĩ gũgũthika gũthikĩte. Ũrĩa ũtũrĩte na ciana ciaku nĩ gũgũthika igũthikĩte. Thikũria ume gĩthima-inĩ kĩu. Ĩ, ĩna ararĩ gĩthima-inĩ. Ũrĩa akĩrĩ mũndũ wa gĩthima. Bwana asifiwe sana. Ĩ no kĩna maĩ marũrũ. Bwana asifiwe sana. Ithima ciathikwo, mũndũ ũrĩa waheirwo hinya wa gũthikũria ithima nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Na haro ya Iburahĩmu na arĩithi a Loti, Ithaka ndarĩ kuo. He haro tangĩhota. Bwana asifiwe sana. He maũndũ tangĩhota. Ũrenda tu gwĩtanio na gĩthima tu gĩa kĩhiko, ũrenda tu gwĩtanio na gĩthima tu gĩa kambuni, ũrenda gwĩtanio tu na gĩthima, wĩtanio tu na gĩthima, ndũgacambe. Ihinda nĩ ikinyu mũno na mwarĩ wa ithe witũ, Jehova Jire athikũrie gĩthima gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩathikũrio, maĩ marĩa mekuma gĩthima-inĩ gĩkĩ nĩwe megũthambia, nĩ niĩ megũthambia, na nĩ ngũthera thirwo nĩ thahu wa marakara. Atĩ wonaga mũndũ ũguo ũkarakara tondũ mwĩ gĩthima-inĩ kĩmwe na andũ mareciria mwĩ ngwatanĩro ya gĩthima kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Andũ mareciria mwĩ ũrũmwe kĩhiko-inĩ, andũ mareciria mwĩ ũrũmwe biacara-inĩ ĩyo mũrutaga ta partners. Gũthikũrio nĩ gĩgũthikũrio, na maĩ marĩa mekuma gĩthima-inĩ mwĩtĩkĩre mamũthambie, na nĩ mũgũthera. Bwana asifiwe sana. Wĩ gĩthima-inĩ gĩa kũnyitĩrĩra andũ anja mũgwanja, athuri mũgwanja, atumia mũgwanja, wĩ gĩthima-inĩ kĩu gĩa kũnyitĩrĩra, ndũkae gũthũkia rĩtwa. Andũ nĩ megũtiga ũrimũ, nĩ megũkĩra. Gĩthima gĩkĩ gĩathikũrio, mũgũthambio mũthirwo nĩ mehia manyu, mehia ma ũhinga, mehia ma rũmena, mehia ma rũthũro, mehia ma kũnyarara. Ndũrona kĩndũ kĩũru to kĩnyararwo nĩ mũndũ wĩ rungu rwaku, nĩ ũgwati. Tondũ ndĩ ma pastors na ti othe mathĩkaga, no mũndũ thĩinĩ nĩ aigua ũcio ndangĩnjathĩkĩra ona ingĩmwĩra atĩa, ũcio nĩ athĩkaga. Ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩ rungu rwaku agĩkũnyarara, ndũrona kĩndũ ũgwati ũguo. Gĩthima kĩu no kĩrĩthikũrio. Andũ arĩa meciragia wĩ mũhiku kana nĩ ũhikanĩtie, na tondũ nĩũrenda gwĩtanio na gĩthima gĩkĩ rĩ, ndũgacambe rĩ, ũgagĩtũra ũnyuĩte maĩ marũrũ, ũgatũra ũnyuĩte maĩ meruo, ũgatũra ũnyuĩte maĩ ma kĩeha. Ihinda nĩ ikinyu wĩthambe ona maĩ ma gĩthima gĩkĩ, nĩgetha ũthirwo nĩ mehia na ũthirwo nĩ thahu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Tũraga wĩnyitĩrĩire handũ atĩ ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na your mother in law, your father in law, tondũ nĩ waciarire mwana kũu, rĩu we wĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo, cindwe wachilie hiyo kisima, gĩcimbwo nĩ mwenyewe. Ngoro ĩyo yaku ĩcimbwo, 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 kĩrĩa kĩho kĩũru kiume. Hena maĩ matheru thĩinĩ waku, andũ ona matikaririkana, megũtherera thĩ yothe, megũtherera, ũhote kũhunjia, ũgĩe na breakthrough, ũhote kũruta wĩra wa Ngai. Tondũ nĩ gĩthambirio nĩ mwene gĩthima. Jesu akĩingĩra thĩinĩ wa kanitha agĩkora endia na agũri. Akĩona gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa baba ĩ, mwathika ĩ, mwatua kĩa biacara ĩ. Gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa dadi ĩ. Gĩkĩ nĩ kĩgongona ĩ. Mwatua gĩthima ĩ. Kĩa maũndũ mataragocithia Ngai ĩ. Nĩ gĩgũtherio nĩ mwene. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa Theophilus ĩ. Mũrenda gũkĩgarũra mũgĩtue kĩa Divinus. Mũrenda gũkĩgarũra mũgĩtue kĩa maharambĩ. Ma mũkĩrĩa na mũkĩnyua. Nĩ gĩgũtherio nĩ mwene. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩthire wa nding'ũri ĩ. Ndakũnengera ĩ. Watua nĩ kĩa fashion and design. Gĩthire ĩ. Waremwo nĩ gũgĩtheria rĩ, nĩ gĩgũtherio nĩ mwene. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ gĩthima andũ a Ngai mareĩtania nakĩo, mareyohania nakĩo. No no njinũ na mĩario mĩrũrũ. Waremwo nĩ gũgĩtheria rĩ, mwene nĩ egũgĩthambia. Na gĩgũthambio gĩthere, andũ mathirwo nĩ thahu na mathirwo nĩ mehia. Bwana asifiwe sana. Am I talking to somebody, please? Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Jesu aingĩra arorire ndutura ikĩendio nyũmba-inĩ ya ithe. Agĩkora mĩgeke ĩkĩendio, mĩgeke ĩrĩ riri nyũmba-inĩ ya ithe. Agĩkora foreign exchange igĩcenjanĩrio kũu nyũmba-inĩ ya ithe. Gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa baba, mwatua ngurunga ya tunyani. Ndirĩ ho. Agĩthiĩ kwa mbũri, agĩkora mbũri na ndũrũme na thenge irekwo mĩtugo ya thenge, na nĩ kanitha. Nĩ nyũmba yakwa mwanyarira, nĩ nyũmba yakwa mwanyarira andũ akwa, nĩ nyũmba ya baba. Gĩthima gĩa kũnyuo maĩ matheru nĩ kĩrĩndĩ kĩa baba, no inyuĩ mwagĩtua ngurunga ya tunyani. Akĩra Mũcarisa. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyũmba, nĩ gĩthima gĩkĩ kĩa Ngai, mwatua nyũmba ya njukũ, mwatua nyũmba ya rũmena, mwatua nyũmba ya rũthũro, mwatua nyũmba ya gũthinĩkania, na ndahingũrĩte mũrango na ngathana ngoiga mũtikagothe ruototia. Kaĩ ruototia rwatuĩkire rwa kũgũthagwo athĩni, athĩni makaheo itĩ cia atongoria, maka itonga ikaheo itĩ cia mbere. Nĩguo Ngai nĩ egũtheria gĩthima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtheria gĩthima na ndũkae gwĩtigĩra, tondũ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa mwene wa ũrĩa mwene gĩthima. Wanengerwo gĩthima waremwo nĩ gũkĩmenyerera, sauri yako. Mwene gũkũnengera ndagĩte theci, ndagĩte gĩciko, ndagĩte rũhiũ rwa gũtemerera wega, atemerere, aikie theci, ahukahuke, aikie tĩri na gĩciko na nja. Na gĩathererwo rĩ, ndũkende kuga twarĩ aitũ, kĩarĩ gitũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ti nĩ gũgathikũrio gĩthima nĩ ũndũ wa andũ a nyũmba ya Daudi. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ mehia mekĩte megũthikũrĩrio ithima nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ andũ ũru menaguo. Ũyũ nĩ egũtũma na mũruti wa wĩra wa gũcengerera gĩthima wega. Na ũyũ nĩ ũrathi, mũthikĩrĩrie na mũnyite. Na gũikio theci gĩthima-inĩ. Tĩri ũrĩa ũingĩrĩtio kuo nĩ maria ũrutwo na gĩciko, gĩthima gĩthere. Na gĩathera, tĩri ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ arĩa maikaraga mwĩhĩrĩto-inĩ mathũkie ithima. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ tĩri ũtangĩrutwo ta ĩyo, tiga kũmaka. Gũtirĩ tĩri ũtangĩrutwo ta ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai hotithia na ũhe hinya wa kũnyita gĩciko, ũhe hinya wa kũnyita thururu, thererie gĩthima kĩrĩa ũnengerete. Ngai nĩ akũhotithie ũthererie gĩthima kĩa nyũmba yaku. Ndũkaigue thĩna kũruta tĩri ũcio wĩ irima. Ndũkaigue thĩna kũrengerera nyeki ĩyo ĩrenda gũkunĩka gĩthima kĩu kĩa andũ marie. Ndũkaigue thĩna. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai. Kĩhunjio gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Thereriai ithima iria mũnengeretwo nĩ Ngai. Thereriai ithima iria mũnengeretwo nĩ Ngai. Tigai mbũrũrũ andũ a Ngai. Kindĩria gĩthima-inĩ kĩrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai na ũgĩthererie gĩikare gĩ gĩtheru. Na maĩ marĩa mekuma ho, wĩthambe namo ũthirwo nĩ thahu, wĩthambe namo ũthirwo nĩ mawaganu, wĩthambe namo ũthirwo nĩ ũru wothe. Na maĩ ma wethamba namo nĩ ũkũgĩa na ũgĩ na ũgĩe na kĩhurũko. Ũkũhurũka ũkũgamba na ndũkarĩmĩre gĩthima na ithanwa rĩa kũgwatio kana na banga wa kũgwatio. Ndũkarĩmĩre gĩthima gĩkĩ na icembe rĩa kũgwatio kana hũma ya kũgwatio. Nĩwe wĩna power and authority. Nĩwe wĩna cabi cia gĩthima kĩu. Na ndũkahoya advice kũrĩ andũ. Thiĩ maru-inĩ wĩre Ngai nĩ ngwenda gũtheria gĩthima kĩa ngoro yakwa. Nĩ gĩatũra gĩtitikanĩte na gĩthinĩkanĩtio. Kũngĩ mũhikĩte na mũtionagwo ta mũrĩ andũ. Mwĩ hau ta puppet, atumia puppet. Mũtumia ceremonial. Kũngĩ mũhikanĩtio na mũtionagwo ta mũrĩ andũ, mũrĩ hau athuri ceremonial. Hiyo nimekataa. Bwana asifiwe sana. Na wewe ukatae. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau gatumia ceremonial kahote gũcokanĩrĩria indo, mwake maburati, mwake manyũmba, ũcoke umĩrithio. Menyerera gĩthima gĩaku. Ũbangĩirwo mũno na nĩ wonekaga ndũrĩ mũndũ wa gũtua matua. Tua matua mega na marũmu. Bwana asifiwe sana. Ũtue matua mega na marũmu. Ũtige kũhũthĩrwo ta ciĩrũnde. Tiga kũhũthĩrwo. We wĩ marũa mega ma Ngai witũ nĩ mabatiĩ gũthomeka. Ĩ yaku nĩ ĩkorwo arĩ ĩ, ca yaku nĩ ĩkorwo arĩ ca. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩmwe nĩ ndathire haha Rũirũ handũ hetagwo hau ũguo we opposite hau Membure, nĩ karĩtwa kau karora. Ngĩkora mũtumia wĩho ndagũrĩire thani iria mũrĩagĩra kũrĩa njatha-inĩ cia kona, ndacigũrĩte harĩ mũtumia ũcio. Niĩ nĩ ngũraga indo cia kanitha ona ndĩ mũthuri na thaburia nĩ ngũraga niĩ, ndirĩ thĩna. Ngĩkora arumĩirwo mũthuri wake nĩ neighbor. Na mũtumia ũcio twahoyaga Ngai nake nĩ mũtungatĩri na Ngai akũrathime mamũrio harĩa ũrĩ. Ngĩkora arumĩirwo mũthuri wake nĩ neighbor. Ngĩkora mũtumia ũcio akĩrĩra. Rĩu niĩ tondũ ndagĩthiĩte tondũ twarĩ kĩrĩko, ngĩmũria nĩkĩ. Na tondũ nĩ mũhoi Ngai rĩ, hakiri ciambire kũnjĩra atĩrĩrĩ, to gũkorwo oima mathaithana-inĩ. Arahoya aikarĩte nduka-inĩ yake na akĩte nyũmba nene mũno ĩrĩa igĩte indo icio. Akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ weka wega nĩ gũka. Tondũ ndikũiguaga ta ingĩhota gũkoma kana hote kwaria na mũndũ ũngĩ. Na tondũ nĩ ndĩĩte maguta maku, reke ngũhe ruo rũrĩa rũrandĩa. Mũtumia ũyũ ũyũ ũrona haha, anjĩtĩra mũthuri wakwa kĩhĩĩ. Aruma mũthuri wakwa ndaigua ruo na moko makwa nĩ mohirwo nĩ ũhonokio. Ngĩrigwo rĩu naguo ũyũ cira ũthiaga atĩa. Anumĩra mũthuri wakwa, amwĩta kĩhĩĩ ngĩiguaga. Mũthuri wakwa nake to ti wa mbara, amweherera amũrora, amwĩra ũguo nĩguo wanjĩta mbere ya ciana. Na nĩ indo marorania, ũyũ arakomba indo haha ndarenda kũrĩha, arenda arĩhe arĩkia kwendia. Nĩ andũ arĩa mendaga gũtunyana indo na hinya. Ngĩmera mũthuri na mũtumia reke tũingĩre hau thĩinĩ twambe tũhoe. Mũtumia agĩũkĩra ihenya, nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria mũno na nĩ mũndũ mathĩki mũno na nĩ mũndũ mũrathime na indo ciake. Tũkĩnyitana moko nake na mũthuri wake. Nĩho Ngai ahereire kiugo gĩkĩ kĩndũ mĩaka 7 mĩthiru. Ndathire kũhumbũrio ũguo ngĩgĩthoma. Na tũkĩaria mũno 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 na ngĩthaitha Ngai mũno ngĩra Ngai Ngai ruo rũrũ rwa ndungata ĩno yaku no rũnine bamĩrĩ ĩrĩa. Ũguo mũthuri ũyũ aga kwĩyũrĩria na akire atuĩka ta mũthuri ũtangĩhota kwĩyũrĩria. Ũhoreri ũcio nĩguo Ngai wendaga. Na tondũ mararumĩrwo indo ciao, mararumĩrwo kĩo kĩao, mararumĩrwo ũtonga wao, Ngai wĩyonanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ta reke ngwĩre, bara gwatuĩka nĩ igũthondekwo kũu kũingaingĩra Rũirũ-rĩ, plot ya mũtumia ũcio yarĩirwo na gatagatĩ vua, agĩtigĩrio gakona gatangĩigana nginya njiko, tondũ gwatuĩkire akĩte bara. Na ndiaikarire, ona ndaninire mĩeri 4. Rĩu athire akĩmũria atĩ, kaĩ mwahoeire ũru na niĩ ndiakĩrĩ serious. Mũtumia ũcio akĩmũria, nĩ wonire mwanake waingĩrire ndio Ngai andathimĩte na Lexus, na ngari ya mũthemba njirũ ya Lexus ĩ. Githĩ ndwoigire nĩ mwanake mũrogi ĩ, nĩwe warogire, thiĩ ũkamũrie arogire atĩa. Ĩhĩ, ũcio akĩrĩ mũtungatĩri, githĩ ndionaga nĩ mũtungatĩri wa Theophilus ũkaga haha. Ũcio nĩwe twahoire nake rĩrĩa twarĩ ruo-inĩ, rĩrĩa twarĩ thĩna-inĩ, rĩrĩa twarĩ ũgwati-inĩ wa gũtũruma mbere ya ciana ciaku na mbere ya ciana citũ. Indo ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo. Na ta reke ngwĩre, Ngai atua kũrĩhia nĩ arĩhagia. Nginya kũrĩa makĩte mũciĩ Juja, magĩthiĩ makorire nĩ kũirwo. Ng'ombe, ndũĩ, kĩ. Nyũmba yathario mabati igũrũ. Andũ aingĩ nĩ maragerera ruo-inĩ na ithima-inĩ ciao. No ihinda nĩ ikinyu Ngai egocithie nĩ tondũ wa gĩthima gĩaku, tondũ nĩ egũka akĩe. Nĩ ndũthagĩrĩria ruo rwa mũtumia ũcio tondũ nĩ twaririe kiugo gĩkĩ, ngĩmwĩra Ngai nĩ ekweya ngoro yaku gĩthima kĩngĩ. Na tondũ nĩ ũteithĩtie andũ aya, Ngai arokwera gĩthima kĩngĩ handũ hangĩ. Na atũrĩte o hau, na nĩ athamire agĩthiĩ tiga nyũmba ĩyo ningĩ hau agĩthiĩ na gũkũ Karen. Anjĩra Ngai nĩ aire gĩthima gĩa gĩkeno ngoro-inĩ yakwa. Ngai nĩ aire gĩthima gĩa kwaga kwĩrĩhĩria ũtũũro-inĩ wakwa. Ngai nĩ arũtũmire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo rĩakinya, ũke ũnyitĩrĩre ngoro yakwa. Ũcio ti mbeca arabatara. Arabatara tu o kĩande gĩa kũrĩrĩra na gĩa kũmũmĩrĩria. Kũrĩ ithima nyingĩ cianoka, ũcieye wega na ũcithondekere njĩra, ũgacithinĩkania. Niĩ he mũtumia ũmwe, nĩ ngũmwĩra, rekei ndĩmwĩre. He mũtumia ũmwe ũranjereire njatha-inĩ ndĩramaka. Ũkĩmũrora ũguo ndũngĩmwenda. Ona gũtuĩka ndaragĩũkaga kwendwo, arokaga kũrĩrĩra ithe wa kĩroho. Na nĩ ndĩrathekire, athiĩ nĩ ndĩrathekire. Bwana asifiwe sana. Twaria rĩ, ngĩmũthikĩrĩria ngĩmũthikĩrĩria ngĩmũthikĩrĩria, ngĩmwĩra mam, reke twambe tũhoe. Tũkĩhoya mũno. Akĩaria ningĩ ta ithaa rĩmwe, akĩrĩkia ngĩigua ũhoro ũrĩa uma thĩinĩ wake nĩ wathira. Akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ndĩna mũgũnda wĩ handũ hana. Ndĩna mũgũnda wĩ handũ hana. Na nĩ ĩka ici, ndikũgweta nĩ ha. Na mũgũnda ĩka ĩmwe rĩ, nĩ mirioni 250. Ngĩamba kũrora iratũ wega ta mũndũ. Ngĩona tũratũ no twa raba, ngĩmũrora wega ngĩona ta ataramenya ũrĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae kũnyarara mũndũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Ndũkanae kũira mũndũ kana gũthinĩkania mũndũ, tondũ okĩte gĩthima-inĩ gĩa ithe. Kĩenjwo, kĩeywo, maĩ moime, ethambe, athirwo nĩ mathĩna marĩa enamo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngĩmũria atĩ mũgũnda ũcio waku wĩ ha? Nĩ rĩrĩ, nĩwona rĩu haha ũgĩthiĩ, nĩwona rĩu hau ũgĩthiĩ kũringa rĩnjiwĩ, nĩwona rĩu hau wĩ mwena ũyũ rĩ rĩnjiwĩ rĩ, githĩ nduona moro ĩno ĩ haha, mũgũnda ũcio wĩ hau karĩ waũ, ka ũroiga nĩ waũ, tũtithiĩ nguonie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gĩthima-rĩ, nĩ kĩrabatara kweywo na tũkĩhoya mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ aya Ngai nĩ arathime, andũ aya ti athĩni, nĩ matige kũgiywo. Ngoro ici nĩ imenyererwo. Bwana asifiwe sana. Ngoro ici nĩ Ngai ciendete. Ngai nĩ egũthikũria ũndũ ũngĩ mwerũ ũtũũro-inĩ waku we. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩnganina ũhoro wa kũgwetwo mĩhianano bũrũri ũcio, ndĩũnine biũ, nayo ndĩgacoka kũririkanwo rĩngĩ o na rĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. O na ningĩ nĩngatũma anabii moime bũrũri ũcio hamwe na roho ũrĩa mũũru wĩ thĩinĩ wao. Gĩthima kĩeywo, nginya roho ũrĩa wa nabii mũũru wĩ thĩinĩ wao, Ngai nĩ ekũũrutũrũra. Wakorwo wĩ mũnabii wa Ngai na wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus na wĩna roho mũũru, Mungu atakutoa. Ũnyite na ũrũmie. Wakorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai na wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus na nĩ ũthikaga gĩthima na wĩna roho mũũru, Ngai nĩ egũkũruta. Nĩ maandĩko. Nĩ Ngai ũgũkũruta. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ ndũgakorwo ndũnaigua. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio, atĩ nĩnganina ũhoro wa kũgwetwo mĩhianano bũrũri ũcio, ndĩũnine biũ, nayo ndĩgacoka kũririkanwo rĩngĩ, Ndĩgacoka kũririkanwo rĩngĩ o na rĩ, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. O na ningĩ nĩngatũma anabii moime bũrũri ũcio hamwe na roho ũrĩa mũũru wĩ thĩinĩ wao. Raini ya gatatũ, na mohoro hĩndĩ ĩyo na Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o na ũrĩkũ agakorũo o akĩratha mohoro hĩndĩ ĩo, ithe na nyina arĩa maamũciarire makamwĩra atĩrĩ, Ndwagĩrĩirũo nĩ gũtũũra muoyo, Nĩ ũndũ nĩ kwaria ũraria ndeto cia maheni ũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩa Jehova. Na nao ithe na nyina o acio amũciari mamũthece na rũhiũ. Kĩngwete o akĩratha mohoro, kĩngwete o akĩratha mohoro. Tambohewo warning nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkae kũragĩrwo moko-inĩ ma nyũkwa na thoguo. Ndũkae kũragĩrwo moko-inĩ o ũkĩrathaga mohoro. Na nĩcio mwĩtaga sacrifice. Ũngĩkorwo nĩ ũgũtukania gĩthima kĩa Ngai, gĩkuũ kĩngĩerekerio kũrĩ we ti sacrifice warutwo. Mũthiro ũngĩerekerio kũrĩ we ti sacrifice warutwo. Ngai angĩambararia, Ngai angĩona mathaithana ma ndungata ciake, Ngai oige nĩ gũgũthengia gũgũthengia. Ta ũrĩa Ngai athengirie mũtumia ũcio waturithĩtie mũtumia mũrata wakwa ngoro. Kĩmũthengia na njĩra nditũ mũno. Ndũkoige nĩ sacrifice. Tondũ na gũgĩakwo bara no sacrifice. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera. Menyerera. Ndũrĩ mũgĩ gũkĩra kiugo gĩkĩ. Ndũrĩ mwara gũkĩra ũthamaki ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kana, na nĩ gũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ anabii nĩ magaconoka, mũndũ o mũndũ wao aconoke nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩake kĩrĩa ekũratha mohoro. O na ningĩ matikehumba nguo irĩ maguanyĩrĩ nĩguo mahenie andũ. Ugai ameni. Ihinda nĩ ikinyu mũtige kwĩhumba nguo irĩ maguanyĩrĩ nĩgetha mũhenie andũ, nguo cia maithori, maithori morambu, nĩgetha mũhote kũhenia andũ. Nĩ maandĩko. Haiai. Atĩ no nĩ kuga akoiga atĩrĩ, niĩ ndirĩ mũnabii, ndĩ mũrĩmi mũgũnda, nĩ ũndũ nĩ ndatuirwo ngombo kuma ndĩ o mũnyinyi. Haleluya. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 13. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue ũkĩũrio kĩũria kĩa nguraro. Nake mũndũ angĩkamũũria atĩrĩ, nguraro ici i gatagatĩ ka moko maku-rĩ, ici ci gatagatĩ ka moko maku-rĩ, kaĩ irĩ cia kĩ? Hĩndĩ ĩyo nake agacokia atĩrĩ, nĩ iria ndagurarĩirio ngĩhingũrie nyũmba cia anyanya akwa. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngurario, ũgurarĩtio ngurario cigana wĩna mũnyanyaguo ũcio wa maheni. Nginya moko maku rĩu nĩmagĩte na iroruha tondũ no mũndũ ũrathũkũmĩra. Andũ nĩmagakũria, ĩ tondũ nĩguo warĩ mũruti wĩra na moko maya maku rĩ, kaĩ wekire atĩa? Ndahenirio nĩ mũthuri fulani, akĩhenia ta maka, agĩthiĩ na mbeca ciakwa, tũkĩoya rũni. Nĩ nguraro cithengere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahenirio nĩ mũtumia, ngĩmũgũrĩra mũgũnda, ngĩmwakĩra nyũmba, na rĩu hĩndĩ ĩyo kwanja rĩ, ũmenye rĩ, no ta ngoma rĩ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai tũrĩ hamwe kana nĩ mũrĩirwo? Nguraro ici rĩ, ciĩ moko-inĩ maku nĩ ironeka atĩ wĩ mũndũ wanaruta wĩra. Ĩ ndakorirwo ndĩ nyũmba-inĩ cia anyanya akwa, ngĩmwakĩra nyũmba, ngĩakĩra guka wao, ngĩakĩra cũcũ wao, ngĩakĩra Niĩ ndamateithagia na ngoro theru, rĩu ũtigĩtwo ũtarĩ kĩndũ. Na mĩaka nĩ ĩthirĩrĩkĩire. Bwana asifiwe sana. Rurumũkia wĩra wa andũ aya Ngai. Ndũkareke nguraro cia ciara ciao ituĩke cia tũhũ na ituĩke cia ng'ano. Iroruha ici mũgĩa mũkĩruta wĩra, mĩnoga ĩno mũgĩa mũkĩruta wĩra, Ngai arokũmenyerera mũno. Ndũkae kwananga ũtonga waku na mũndũ ũtarĩ na umithio nawe, na mũndũ ũtarĩ na ũteithio waku. Niĩ ndĩraregire, nĩndĩragarũrũkire, nĩndĩrohĩgire. Na ndĩrera John wakwa ndĩramwĩra rĩu nĩ niĩ nawe na mamu. Hiyo mambo ingine wachana nayo. Mĩaka ĩrorete gũthira, kĩrĩa ũkuĩte iga thĩ. Kila mtu ajisimamisha, mwanaume ni kujisimamisha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amuonekanĩre atĩ hĩndĩ ĩyo ĩyo nake agacokia atĩrĩ, nĩ iria ndaguraririo ngĩhingũria nyũmba cia anyanya akwa, ngĩganithia kũrĩ andũ akwa mũthuri, ngĩganithia kũrĩ andũ akwa mũtumia, ngĩganithia kũrĩ arata akwa atĩ ũrĩa niĩ menyagĩra mũthuri wakwa tũtihĩtanagia, ũrĩa menyagĩra mũtumia wakwa tũtihĩtanagia, ũkagĩa nguraro ya ngiri ĩgathiĩ, ndũkamĩona rĩngĩ. Ũkagĩa nguraro ya karũni woya ũtũre ũrĩhaga. Nake mũthuri aingĩrie mũtumia ũngĩ kũu, mũtumia aingĩrie mwanake mũnyinyi kũu. Nĩ nguraro iria andũ menacio. Amen. Andũ a Ngai nĩ mũranyitanĩra na niĩ kana nĩ mũrĩirwo? Mũtinjĩre ma nĩgetha okorwo nĩ harĩ handũ hatareka atĩ ngĩgarũrĩre. Akĩrĩ wega kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkareke wĩra wa Ngai ũconoke. Ndũkareke gĩthima kĩa Ngai kĩnyararwo nĩ andũ. Tondũ wareka kĩnyararwo nĩ andũ, nĩwe ũkũnyararwo nĩ ũhoro. Na ũhoro wa kũnyarara nĩ gũthira ũgũthira. Na werwo atĩa haha? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũgũconoka na gĩkuũ, wonage tarĩ moko ma nyũkwa na ma thoguo makũragĩte, no timo. Ti moko ma nyũkwa kana thoguo makũragĩte. Na nĩmo ndakwĩra nĩmo andũ moigaga nĩ sacrifice, but it is not. Nĩ iherithia rĩa Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue na ataũkwo. Ũmenye nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tiga gwĩtĩa nĩ kĩheo kĩu gĩaku wĩnakĩo. Ona ndĩthomithĩtie ciana 50. Ona ndĩthomithĩtie ciana 10. Ona ndĩthomithĩtie ciana 2 cia kĩroho. Na nĩ wambĩrĩirie gwĩtĩĩra andũ a kĩroho a gĩthima gĩkĩ. Tiga, nĩndagũkania. Hena ihinda rĩa kũgarũrũka. Gĩkuũ kĩngĩrekererio, ona tũkĩreganaga nakuo, kĩa Ngai akĩrĩhĩria. Andũ moigaga nĩ sacrifice. Ai, gatarĩ bishop ũra sacrifice atungatĩri ake. Ũcio akĩrĩ mũrogi na andũ ake. Oh. Thoma maandĩko wega. Nĩ kũrĩ na gwathĩka na kũmenyerera gĩthima kĩa Ngai. Na waga kũmenyera gĩthima kĩa Ngai, nĩ ũkweherio. Na ũriugaga nĩ moko ma maitũ na ma baba marandindĩka. Githĩ tiguo maandĩko matwĩra? No timo, matirĩ hau. Ũgacoka ningĩ ũkaruta wĩra, ũkaruta wĩra ndũrarathimĩka. Ũkoragio ĩ mũndũ. Ithuĩ tũtiambanĩrĩirie nawe, kaĩ wake. Nguraro ici wĩna cio njara nĩ cia kĩ? Githĩ ndwatũraga Amerika? Ndathire Amerika, ngĩhenio nĩ gĩthuri kĩirũ, kĩho gĩtungu, kĩna macicio mana, na mangĩ. We, wacha ujinga, amka. Nguraro icio honia rĩu, wĩbange. Ndendirie mũgũnda wa baba, ngĩhenio nĩ mũirĩtu, ngĩmuoya ngĩmũtwara, nĩ nguraro. Rĩu ũrakoma gĩthaku-inĩ, tondũ nĩ wagurarire. Lazima ujipange. Bwana asifiwe sana. Indo cianyu itikũmũguraria moko na nĩ ikũnyita moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Rĩu niĩ ndorete kũrĩkia thiĩ kũrĩa njatha-inĩ ndĩmacokerie nĩgetha maingĩre worship-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, we rũhiũ rwa njora, ta thikĩrĩria haha. Atĩrĩrĩ, we rũhiũ rwa njora, ũrocomorwo ũrocomorwo wambarario wambararĩrio ũrocomorwo wambararĩrio mũrĩithi wakwa, o we mũndũ ũrĩa wakwa, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ringa mũrĩithi, nacio mbũri ihurunjũke. Na niĩ ngarũre guoko gwakwa ndĩkũrorie harĩa harĩ iria nyinyi. Mwathani arogocwo. Ngai ekũgarũra ũrĩithi wake aweherie igũrũ rĩakwa niĩ ndetĩĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai eherie ũthĩnjĩri wakwa ndagwĩtĩĩra na ndaga kuoya gĩthima gĩkĩ wega, ũrorio harĩ andũ arĩa nyinyi na wĩra ũthire. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngaringa mũrĩithi mũtwe, atĩ we rũhiũ rwa njora rũcomore, we wambararĩtio, ngaringa mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Ngai akĩroria rũru rwake kũrĩ arĩithi aya nyinyi, nĩ gũkorwo tũkoragwo tũremeire Ngai. Atĩ guoko kwa Ngai akũrorie harĩ iria nyinyi, nĩ mwĩtĩo ũcio waku. Ndwaragĩrio we, ona kwanyu wĩra-inĩ ndwaragĩrio, ona kwanyu mũciĩ ndwaragĩrio atĩ nĩ gũthũka rĩu we. We ũkĩra, amka, we gĩthima. Mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũiguaga thithio gĩkĩarũka, o nginya mũriko wakĩo ũgathuthuria tuco tuothe. Ndũkanone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ, matangĩoreka matua gũitĩka. Wĩhumbaga nguo ya tha waririkana mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Magĩta maya mothe nĩ ũramona. Nĩ njara ici ndĩrakwĩra ũhoro wacio. Ndũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ. Anguthũkĩri matirĩ na thutha. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo. Na ti-itherũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie. Nĩ ũkenaga ũgĩka wega na ũgakena ũgĩka ũru, nĩ ũndũ cierĩ nĩ wahunjagia nacio. Ihiũkia rĩaku nĩ inene, ũthikĩrĩrie haha ĩ, raini ya mũgwanja. Ihiũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ ũrĩ mĩingĩ, ya kũrathima na ningĩ kũruma. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩũkenaga ũgĩka wega na ũgakena ũgĩka ũru, tondũ cierĩ nĩwahunjagia nacio. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno ĩ. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ toho ngĩrereirwo, na ti-itherũ mbara nĩ nyũmĩrĩirie, ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie, atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Rwĩ kĩroho-inĩ 354. Jose ta tũrorere rwĩmbo rũu rwa kĩroho 354 twĩkĩrĩre hau. Ndiũĩ kana nĩ nĩ tũra downloadĩte no nĩ tũgũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai arogũteithia. Ngai arogũteithia. Menyerera ndũgatũnganwo nawe nĩ ndirũ cia thĩ. Ugage nĩ aciari aku a kĩroho marakũruma. Tio, matirĩ na mbara nawe. Menyerera gĩthima kĩrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. A gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku. Menyerera gĩthima. Tondũ wambĩrĩria ndirũ ũkuga nĩ gũtirĩ nĩ kũhoerwo ndĩrahoerwo ũru, gũtirĩ mũndũ ũrakũhoera ũru. Ona gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra waku. Ona gũtirĩ mũndũ ũrakũririkana. Nĩ wĩra ũtararuta ũrĩa ũrakenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. Ngoro yaku nĩ gĩthima, nĩ gĩtige kunjugwo nĩ andũ a gũkĩhũthĩra ũru. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kanana, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ bũrũri wothe-rĩ, icunjĩ igĩrĩ cia andũ aguo nĩ kũninwo ikaninwo ikue, no gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩtigio kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Haleluya. Twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, ithuĩ twĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatatũ. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue, nakĩo gĩcunjĩ kĩu gĩa gatatũ nĩ ngakĩhĩtũkithĩria. Thikĩrĩria, gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ ngakĩhĩtũkithĩria mwaki-inĩ na ndĩgĩtherie o ta ũrĩa betha ĩtheragio, na ndĩkĩgerie o ta ũrĩa thahabu ĩgeragio, na ndĩkĩgerie o ta ũrĩa thahabu ĩgeragio. Nao nĩ marĩkayagĩra rĩtwa rĩakwa, na niĩ ndĩmaigue. Njoke njuge atĩrĩ, aya nĩo andũ akwa, nao moige atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai wakwa. Mũtikiuge ameni, ariũ na ithe witũ. Mũtikiuge ameni. Tareke ngũcokerere raini ĩno ya kenda. Nakĩo gĩcunjĩ kĩu gĩa gatatũ nĩ ngakĩhĩtũkithĩria mwaki-inĩ. Rĩu nĩ kumĩra ũroimĩra mwaki-inĩ, nĩ umĩrĩte mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na woima ũkũũri-inĩ ũyũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũkũruta ũira uge niĩ nĩ ndahikĩte kĩhiko kĩa maheni, nĩ ndahikanĩtie kĩhiko kĩa maheni, nĩ ndatũrĩte njohetwo nĩ mũthuri fulani, nĩ ndatũrĩte njohetwo nĩ mũtumia fulani, nĩ ndatũrĩte njohetwo kambuni-inĩ fulani, na nĩ ndahĩtũkithĩirio mwaki-inĩ mĩaka 10, nĩ ndahĩtũkithĩirio mwaki-inĩ, ndũraga ndĩhagĩra mũndũrũme nyũmba kana mũtumia nyũmba, nĩ ndahĩtũkithĩirio mwaki-inĩ, njoithagĩria mũndũrũme marũni na araka namo kana gũkũ gĩcagi na ũrĩa ũngĩ na gũkũ Nairobi, nĩ ndahĩtũkithĩirio mwaki-inĩ. Nĩ ũkũruta ũira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, utatoa ushuhuda. Nĩ mwaki-inĩ ũrĩkũ ũhĩtũkithĩirio? No nĩ tondũ wa kwoya gĩthima kĩa Ngai wega, ũkamenyerera ngoro yaku wega na ũhonokio waku ũkaũmenyerera wega, Ngai akũhĩtũkithĩirie mwaki-inĩ ũyũ hena gĩtũmi. Ngai akũhĩtũkithĩirie thoni-inĩ ici hena gĩtũmi. Ngai akũhĩtũkithĩirie ruo-inĩ rũrũ hena gĩtũmi. Nĩgetha rũciũ wanĩrĩre na ihinda rĩrĩ wanĩrĩre uge, nĩ gũtherio theretio nĩ Jehova ta ũrĩa thahabu ĩrĩa ĩtheragio na mwaki, nĩ gũtherio theretio nĩ Ngai ta ũrĩa betha ĩtheragio nĩ Jehova, tondũ ũyũ nĩwe Ngai wakwa na niĩ ndĩ wake kũna. Mwathani arogocwo mũno. Nake Ngai oige ũyũ nĩwe mũndũ wakwa, nawe uge ũyũ nĩwe Ngai wakwa. Uga amen. Kũu guothe ũhĩtũkithĩirio, menya nĩ kĩgeranio-inĩ ũrarĩ, nĩ wahĩtũka kĩgeranio na ndũgacoke na thutha. Kũu guothe ũhĩtũkithĩirio, menya nĩ mwaki-inĩ mũnene. Kũu guothe ũhĩtũkithĩirio nĩ ruo-inĩ rũnene. Thahabu ĩrĩa njega nĩ kũgeria ĩgeragio, na wakaĩra Ngai no arĩkũiguaga. Wakaĩra Ngai witũ no arĩkũiguaga. Nĩ kũgererio ũgereirio mwaki-inĩ wa mũrimũ, eya gĩthima wega. Nĩ kũgererio ũgereirio mwaki-inĩ wa mathĩna, eya gĩthima wega, tondũ nĩ ũnetwo gĩthima wee. Ni ngoro ici nengeretwo nĩ Ngai, nĩ nyenje gĩthima wega, nĩgetha portion ĩno ya namba 9 ĩnginyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Moka kũrĩ we gĩthirĩrĩ, nĩ wamathinĩkanirie. Aca, ndiamathinĩkanirie baba. Nĩ ndeire gĩthima kĩa ngoro ciao wega, nĩ ndamaheire kĩanda gĩa kũrĩrĩra wega Mwathani, na ngĩmahura maithori na gacabieti. No korwo ndirĩ gacabieti Mwathani, nĩ ndamaheaga tissue kĩrĩa ndĩnakĩo baba. Bwana asifiwe sana. Nĩ twahoire nao nĩgetha nyingĩre raini-inĩ ĩno. Ndũgeke ũndũ wa kũrakaria Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo na nĩ ihinda rĩaku rĩa kuohorwo. Githĩ tũtiathoma maandĩko? Bwana asifiwe sana. Andũ aya rĩ, nĩ wamarutĩte gũtua matua mega na marũmu? Ĩĩ, nĩ ndamerĩte. Ithuĩ tũtigũagũaga na tũticokaga na thutha. Wanajua hivyo. Na ithuĩ tũtirĩ mĩgarũ. Mĩgarũ na arĩa matithagia. Githĩ gũtirĩ gũtirĩ ndĩ makaga rũgendo-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ hau mĩgarũ. Ĩ itũ nĩ ũhonokio wa Ngai. Ĩ itũ ĩkoragwo arĩ ĩ itũ. Ameni itũ ĩkoragwo arĩ ameni itũ. Bwana asifiwe sana. Ĩ nakĩo kĩgongona ndakũnengera gĩthiri ũmenyerere woigire atĩa? Nĩ ndakĩeire nyeki. Na niĩ ndirĩ ndona ũndiganĩirie. Ndirĩ ndeka harambĩ ya kũgũra itĩ cia kanitha. Ndirĩ ndeka harambĩ ya kũgũra macini cia kanitha. O ũrĩa twarĩkanĩire baba ndirĩ ndacenjia. Ndirĩ ndagarũrũka. Na ndirĩ ndoima hau raini-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Ona kamera ici nĩ cia goro. Ndirĩ ndeka harambĩ ya kũgũra kamera. TV ĩno nĩ ya goro ndirĩ ndeka. Gaka karapero nĩ ka ngiri 150 rĩu. Ndirĩ ndeka harambĩ ya gũkagũra. No ndũrĩ wandiganĩria ngaremwo nĩ kũhunjia nĩ tondũ wako. Ũguo niĩ ndigarũrũkĩte. Nĩgetha confirm nĩ laini ya kenda. Atĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩu gĩa gatatũ nĩ ngakĩhĩtũkithĩria mwaki-inĩ. Na ndĩgĩtherie o ta ũrĩa betha ĩtheragio, na ndĩkĩgerie o ta ũrĩa thahabu ĩgeragio. Nao nĩmarĩkayagĩra rĩĩtwa rĩakwa, na niĩ ndĩmaigue. Njoke njuge atĩrĩ, aya nĩo andũ akwa, nao moige atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai wakwa. Nĩ mũkuuga ũguo andũ a Ngai? Tua matua ma gũthiĩ mbere. Tiga gũtinda hau ũkĩriaria. Ndamũheire hĩndĩ ĩngĩ haha ũhoro wa nding'oing'o. Ngĩona andũ akwa no, no, no gwĩciria meciria tu ũhoro wa nding'oing'o. Ti ũrĩa yohagĩrĩrio nĩ ihĩĩ rũru-inĩ na karũrigi ĩgathiĩ nĩ yũĩ ndũrĩ kĩ nĩ kĩũĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ nding'oing'o ĩgũthiĩ gũcoka o hau. Na tũkamĩinĩra kamunge thiĩ na ũnjokerere. Kamunge gagathiĩ gagacera rĩera-inĩ gacoka gagekwo nĩ kĩhĩĩ. Wara ũcio wa kamunge tigana naguo. Ikara ũhonokio-inĩ ũrĩa guo wa Ngai waku. Ikara ũhonokio ũrĩa guo wa Ngai witũ. Nĩgetha namba kenda ĩtũbĩbe. Tondũ ĩgũtũbĩba o ũguo. No nginya ithima ici ironeka tarĩ ithima theru ciambe cieywo. Ndũgaconoke ũkĩrika. Mwei wa gĩthima ndaigua thithia gĩkĩharũka. Nĩgetha ĩtanio nakĩo wega. Na kĩoima maĩ wĩthambe ũthirwo nĩ thahu. Nĩ ũguo andũ mariuga hĩ eka mũtumia ũrĩa kuma oima kwa mũthuri kaĩ athakarire atĩa. Kaĩ ũrĩa mũthuri oima kwa mũtu kaĩ gwathire atĩa. Kaĩ ũrĩa kuma oima wĩra kũna kaĩ gwathire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na nĩndĩmwendete. Na reke ndĩmũheage ũhoro tondũ ũhoro wĩho na gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ amwĩhokere maũndũ manene na mũhote gũtua matua mega na marumu nĩgetha namba kenda Zekaria 13 mũraini wa kenda ĩkorwo ĩ portion yakwa na ĩkorwo ĩ portion yaku na ĩgũtongorie tondũ nĩ ũrĩrĩte maithori maingĩ ma kũigana, nĩ ũgereire ruo-inĩ rũnene, nĩ ũhĩte ruo totia ũgathigina thigino ĩtarathira. No ũyũ Ngai nĩ akũhotanĩire na agakũririkana. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai nĩ akũnyitĩte guoko. Tiga kũmaka nĩ arĩa marathika gĩthima kĩa ngoro yaku. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragũthinĩkania. Tiga kũmaka nĩ arĩa maragwĩka matharũ na arĩa marakwarĩrĩra. Ikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũtwarane na Ngai ũyũ tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Ũmũthĩ nĩ Sunday, nĩ tũrutaga sadaka. Ona thikũ iria ingĩ no tũrutaga sadaka. Namba cia thimũ nĩ 07 icio mũgwĩkĩrĩrwo hau 0722 470544 0722 470544 kana 0720 44 34 64 kana paybill number itũ we ũhũthagĩra paybill number nĩ 400 1981. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndĩrenda kũhoya nĩ tondũ wa sadaka. Na tũkĩruta sadaka ĩno, harĩ ũndũ ndĩraiguithĩka. Mĩrute arĩ igongona. Kei tũmĩgarũre tũmĩtue igongona. Na ndũkarĩire ona arĩ ciringi 5 kana 10. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Oire tũhera twĩrĩ mbere ya itonga na akiuga, ũyũ mũtumia nĩwe waruta mbeca iria nyingĩ mũno, tondũ aruta ũtonga wake wothe. No ici itonga ciaruta ũtonga wa matigari macio. Reke tũtue igongona rĩu rĩaku igongona. Reke ndĩrĩtue igongona. Na ũnjĩtĩkĩrie, no nĩ ũkuona hinya na ũtugi wa Ngai. Ona arĩ ciringi 10 kana irĩ 5, ke ndĩrĩtue sadaka. Njĩtĩkĩrie ndĩrĩtue igongona. Angĩkorwo kũrutaga ĩ love offering, ke ndĩmĩtue igongona tu. Angĩkorwo kũrutaga ĩ 10%, ndagũthaitha reke ndĩmĩrute ĩrĩ sacrifice. Kwĩ mbara nyingĩ na kwĩna ũru mũingĩ. Angĩkorwo kũrutaga arĩ love offering kana arĩ thanksgiving, reke yothe ndĩmĩtue kĩndũ kĩmwe, ndĩcitue igongona, na ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ndĩ na ruo rwa thĩinĩ mũno ngiuga ũguo. Korwo no ũtaũkwo na korwo no ũnyite, ke ndĩmĩtue sacrifice ĩmwe. Wĩtĩkĩre we ngoro-inĩ nĩ wamenya nĩ waruta tithe, nĩ wamenya nĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wamenya nĩ waruta love offering, nĩ waruta thanksgiving, no yoka kĩgongona-inĩ reke ndĩmĩtue sacrifice igũrũ rĩaku. Ndĩ na bata na mũtũrĩre waku. We Ngai ũtũraga muoyo, rĩrĩ nĩ igongona rĩkũrutwo na rĩrarutwo nĩ ndungata ici, athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndarĩtua igongona rĩa ũkũũri, ndarĩtua igongona Mwathani, toguo Zekaria ĩroiga thĩinĩ wa Zekaria 13 mũraini wa 9. Nĩ tũhĩtũkithĩirio mwaki-inĩ, nĩ tũhĩtũkithĩirio ruo-inĩ. Ũyũ nĩ ũkũũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ ũkũũri witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũyũ nĩ ũkũũri witũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũgũtĩithia na rĩa gũgũcokeria ngatho. Wamũkĩre magongona maya andũ aku mekũruta. Wamũkĩre magongona marĩa mekũrutwo paybill namba-inĩ. Wamũkĩre magongona marĩa mekũrutwo thimũ-inĩ ciakwa. Wamũkĩre magongona marĩa mekũrutwo account namba-inĩ ya kanitha. Nĩ arĩa mahũthagĩra account number, amũkĩra magongona maya. Na tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ thĩ ĩno, na ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ, Ngai we wĩtĩithagia, wĩtĩithie na andũ aya. Aya nĩ ndegete na mĩoyo yao, nĩ ndegete na meciria mao, nĩ ndegete na thakame yao. Na tondũ wĩ Ngai, wamũkĩre magongona mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sacrifice yothe yarutwo na ĩkũrutwo thimũ-inĩ ici, na ĩkũrutwo paybill namba-inĩ, na ĩkũrutwo account namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sacrifice ĩno. Na kũgera kiugo gĩkĩ twathoma, Ngai he andũ aya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Andũ a Ngai mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane na mũrĩ arũĩrĩre nĩ ũthamaki wa igũrũ. Mũrĩ arũĩrĩre na mũrĩ ahotanĩre na mũnyitĩrĩre mũno mahoya-inĩ, tondũ kwĩna wĩra, kwĩna wĩra wĩ mbere mũritũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na ona atungatĩri othe maga kũrũgama, nitasimama kidete. Kwa hivyo unishikilie na maombi na unishikilie kabisa. Ndirĩ ũndũ ngũ-disclose-ra mũndũ, no nĩ mũkwambĩrĩria kuona wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ndirĩ mũndũ ngũshare nake, no ndakwĩra rũgama mahoya-inĩ, rũgama mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndũgũikara ũrĩa atongoria marenda. Tũtikũnyarirwo nĩ ateti hĩndĩ ĩngĩ, tumekataa. Tũtirĩthũkagio meciria, o meciria mokĩra na kĩbumu kĩa meciria mana. No, nĩ ndarega. Nitasimama kama mtumishi wa Mungu. Na nĩ ngwenda kuona igũrũ rĩkũnibaki nginya ha. Nĩ njetereire kuona Ngai ũyũ akĩndiganĩria. Nĩ njetereire kuona Ngai ũyũ akĩndirikana. Nĩ njetereire kuona hinya mwerũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Bye bye. Tũgũthiĩ kũrĩa njatha-inĩ nĩkuo ndorete. Na nĩkuo gũkũingĩrwo. Ndaiguĩte Pastor Lucy oiga ũmũthĩ nĩ youth ĩgũkorwo ĩgĩtongoria. Ũguo Pastor Lucy nĩ inyuĩ mwĩ mwena ũcio. Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra. Rĩu niĩ nĩ ndarĩkia mwena ũyũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai akũrathime mũno mũno, Pastor Lucy, tondũ nĩ ũraruta wĩra mwega thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njetha-inĩ. Mũndũ eka wega nĩ erwo nĩ eka wega, na mũndũ aruta wĩra mwega nĩ erwo nĩ aruta wĩra mwega. Ngai akũhithe. Thank you Joshua Gateru, my producer. Ngai akũrathime hamwe na mũciĩ waku na agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tuonane mathaa macio mangĩ. muoyo. Hĩndĩ ĩno nĩ roho ya kũmenya igai rĩega ta rĩa baba, nĩtwaheirwo Roho Mũtheru atũũraga ngoro-inĩ citũ. Mothe maya mothe nĩ manyu, mwamarathimithia he Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.